Festival. Mataha Festival. Samedo. Agakuihorera mataha majahi. Waithaka wa Jeni mataha majogu. John Jagi mataha magitheri. Joyce wa mama mataha ma meji. Kariuki wake arutara mataha majogu nake DJ Dibul. Atukanie mix ya mataha masio mothe na thutha mutheri. Nirwimbo na mwago uria ugakorwo Juja Fairland Grounds. Juma mothe mweri kenda wa kanana. Kuma thaa 8. Gura tigiti waku kuhitukira star 672 star 55 hash. Thaithano ina nuthu muthikavu wakwa arajera. Anytime I will be landing, and we are going to get our guest right here in just a few minutes. None ndenda gukwa igishishia Korea Nairobi Women's Hospital College. Yes, na maragwita we urarikirie form 4 na niwe ndaguthomera kothi cia urigitani. Nairobi Women's Hospital College ni college gikiro kia iguru na maragwita uke wike nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theater technology, health records and IT, nutrition and diabetics, community health, counseling psychology na kothi genyi gyo thomera diploma na certificate courses umothi. Thimo yao ni 0708 287474 0708287474 kana wigira rurenda inene nwh.co.ke wiyandikithie uthomere kothi cia urigitani. Shadi amesalimia wewe wa Naflax Collection. Shadi nimesalimika sana. Dama Mobiles. Shiro wa Kubwa Seeds ni kugeithia. Nimekusalimia sana. Ona Doris wa D's Waxing Hub hari ya Ibea. Gateyo Rogondi. Nidirona mundu kwitwo Brandon na Brandon ni arabanga wega muno uria tukahurũkia ithe wa Joel Mushebe kuria mwena wa Mioro muthenya wa Friday. Na arajera mucemanio ni umwe tu muthenya wa rucio Wednesday kuria Blue Springs then asharacia hwaini. Koguo thank you so much na reo the manyitereire murato cio wito gwitwo Joel Mushembe ni ngatho Mushembe na family yanyu tukamuhe pole ni gutigwo ni baba wanyu John Mushembe wa Muga Ngai amuhe kihuruko gitathiraga na reo the marashakaya tukamahe pole citu ni wageithio ni muthuri wetagwo Duncan nimesalimika sana. Duncan Kuria anakuaga mitamboni throughout. Salimika sana, tunakulombo tu sana. Vincent tuthikagiririe Macruz kuria Spain no riu ni arajera vacation ego ko Kenya kodogo gwitwa Tondu North. Yes, asalimika sana wageithio muno ni mundu gwitwa Matsa Menswear. Jeff akoragwo Muthaiga Country Club. Araiga akinyire tene muno Irogogo ko kinyire tene muno. Rahab Gathwaita. The Don arajera uniform icio itumagwo ni NYS. Koguo ni NYS makokio ya measurements. Matiga gugituma oversize. Uguo ti munene. Ni akireke NYS igithime. Thank you. Na muthikavu agikinya Reda ngwire ati gutire ngima ukuria wigwe wi oni ta ngima ya Spencer. Yes, ngima ya mutu wa Spencer. Ino ni ngima mutu wa Spencer ukoragwo mutu wa gikiro kia iguru, ukoragwo thitwo kumana na bebe na bemwe. Uguo ni bebe njagure bebe njega ikoragwo wa white na wira ithi muno kuruga. Uguo ko rwenda kuruga ngima njega, ngima gucokanĩrĩria family mukene mugena ngima mwega wa mwiri, ngima ni ya mutu wa Spencer. Na mutu wa Spencer wonekanaga nduka-inĩ ciothe, supermarket, wholesalers, distributors hakuhĩ nawe. Kirero afatara gwika wona waingira nduka-inĩ ndugetie mututu, etia mutu wa ngima wa Spencer. Washira wa Sarvida rauga araruga na mutu ucio. Ona kuria Derby Place Karatina marauga mararuga na ngima ya mutu wa Spencer. Wow, kina Joanna. Thengio muno Jadi wa Iria ni akinyire ona mundu gwitwo Dr. Kamau Walanet. Yes, mundu gwitwo wa Weru kuria Umoja Hey. Junior wa Githogoro na mheshimiwa witwo Anita aratuthikiriria Boston. Wow. Anita Gombe, thank you. I'm coming. Na ukiona wa Munyoro 001 na salamia yeye. Yes. Tugakorwo twi guku na maundu ni mega nguri ho biru imwe igere jokererie na muthikafu tondu ni agirikitie gugikinya. Mix kumatia thufu irio-ini ciaku. Tigirira ati thufu ni watheruka wega. Gutigirira spices ni ciahe wega. Urafatara sachet ya shiringi 5 tu kumatia gathufu gaku. Come choose mix. Come choose mix. Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima wa gikiro kia iguru wina cama na riria waria mwena family yaku mukagia na hinya na mugaikara mukenete. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi.
Jonde at 30. Njitagwo Alexander Jonde Mtume kuma hederia ndabagereria koina kinyagia riu haha nginyete ndiroiga mwathani akoretwo Ebeneza na nikio Alexander Jonde Mtume aragwita kiharo-ini kia Imara Primary School Sabasaba Kayole. Ni weekend ino mweri 2 na mweri 3 tugikumburira Jonde at 30 na aini atene na riu maine nyimbo Oreria makobe Engai wangai Owe kikaya dure igongona riri rimemerekio imwe kwemwe thiini wa Kameme FM na Kameme TV. Jonde at 30. Paulo Wajeni Yeah mami Noi Igane Paulo Monde se ingera siande wakana neve wajano lile akenjera Paulo Wajeni kau karega kwa Wai Carolina Mandago getheji Nare une wage kauria okumirira ko Wajeni Togo dandura tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu Togo dandura tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu Magia karuta nyanya iganjoro sine na mayure iwato urudi foti Maito makiredi tumiro moto ega Kamwere kaigana neirie kidio thakane magambo Togo dandura tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu Togo dandura tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu Samboro Jamba ya wira Inandale mianga meruru Nalero rasio atoyaga Alinderwa na kiatatu Ale riande wakana Akria siya beja Saimo watuas Ona musai Nasya mponga na gitiga Ni thank you munu kia mami Togo dandura tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu Togo dandura tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu Jagu Wadika Nwanyonera mobizimana Thank you so much. Haya, ucio ni akoroka muno Paulo Wajeni rwimbo rwega muno muthoni mucakwe ndagito wangari mucakwe Ngai ai ona kaigo kiona ate ni wira ucio uraruta Paulo shuari niwe no rwega no ritwa ngwiciritie ni gukirora tiristi handu ha gukiuga muthoni ona tikaba ukiuge nyambura Mitambo-ini ya Kameme kayo kamuingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho Paulo Wajeni asanti sana muthoni ndikurikia hau hangi rwimbo rutagwo muthoni bebe komba na riu ithaa-ini riri you wanna do the honors? Yes, I wanna do the honors. Yes. Yeah. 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 Yes. Yeah. Ladies, Koja tukusikie. Thank you. Ladies and gentlemen, right. Today is another day of a terrific Tuesday that the Lord has made, that the Lord has given us. Oh yes, so that we may rejoice and be glad in it. Oh hallelujah! And today, yes, I'm so glad to introduce to you, right, Team Master 3, Team Bagawan.
Initially he was too, but overtaken by Dr. Adrian. He has been overtaken by Dr. Adrian. Right. And Kaimbaga 1. Yes. Nyandarua 1. Right. He is great. Priesthood 1. Zebu 1. Our Lord Bishop. Put up your hands. Emeritus 1. Incoming the newest Archbishop in Jesus' name. We are in that dream. Yes, upcoming. We are fasting incoming Archbishop, the newest from Kaibaga. Yes. And the second Archbishop in Nyandarua because we have Archbishop Wangombe. So now go ahead. Now, yes. Ladies and gentlemen, right. Put up your hands together for the goat. The goat. The guitar. The goat. Dagetari. Maina. Yes. Getai. Wawagare. Yes. Mwana wa Saigomada. Saigomada hoye. They can also produce very handsome with the dental formula. And the side band. Here's the only guy you can have who pays to see us. Our Lord Bishop, we love you so much. Thank you. Tutishuhaga nawe nego tu ati we mukoro. Nego koro you are the only goat. Thank you. That we know. Ona hau hagukurari. Mundu waragia tucio man Saimo. Na ni akirire horo cio muno. Muthuri moru muno. Kwiraga andu uri ati ndi mukuru. Yes. Na ni mundu urenda kwi protect we mwene. Tondu ni ngwirite kaingi. Yes. Ndi kindu stand 3. Mansa imwe ni magana matinga muiga dereva kenene ario muthuri gutire kihe kingine manaitinga ario muthuri na riu niwe ujambagia ati we mukuru mena mundu witagwo Mankush. Very unfortunate Mankush onake ni aragia ciaku muno na mutha witu ona mutha ni mundu ikaraga atari na story cia gwaka bururi iria cigoro akauga ni cia njei ona mundu ungi uraria ndeto ciaku muno ni mundu gwitwo Kiunjuri Mweshimua Kiunjuri onake ndiraiguite andu arari na aragucambia riu acio ni makaiga ati o ni anake ati we ni ukurite muno acio riu acio ni Kiunjuri ngimumenya ri arutaga wira kwa Ntimama ole Ntimama ni ndio kahi togetha goya wa mburi ando ndamenya ire mweshimua ucio na ngane andu aingi muno majambagia ure ndi mukuru kamakia muno tigathikiriria itu magucambirie o rimwe wi ukite na ikigoti gia kubai makiuga tene ni itha wa kubai makiuga wi itha wa kubai matire macokera horo ucio ringi na macokire makiuga ati ndina ne heirwo mithi ni dada sana o acio ni riu ni ndi ndona andu taya you have funny listeners characters ginya ni makauga ndina nyamu yo ndu ngimahaka mai ma baraka mekoda mai ma baraka getha tumagucie nari karibu sana ndamuvisi wiki yo yothe ni twakomisi muno na twakwenda muno na turamenya tuoka ni tugukura ona kaundu no tabarire no ni ihuritwo ni andu matari ega he andu magubangeire na ndingitikira ni nyendete andu Nyandarua muno he mutumia na no agwitu ndi kuri arutite murimu ucio uretwo Jackie Warire ni ndamumenya he andu ethete akauga he ngui woigire ikoragwo gwaku etagwo Jackie na kiundu kiu ni arenda ku involve aciari ndikoragwo he wakwa ni guikara tuikaraga nayo kogu ni ndikoragwo wakwa no we gwakwa ni njikara kwe wa ngeci twi nayo ati wa ngeci na ngui atigirwo ni mwana thi guthaka mubira na itagwo Jackie kiundu kiu ni kirehete wari mwari ni ndamirorete ira na ndiroragwo muno tondu mwene no nginya urore kana ekuo ndige kana menya athuri makinya miaka itu makoo kwene aya ona baba wanyu ekwa Josephine kabisa gutire muthuri we gwake mundu kwa mwake na thingira wena gakiubu gathingira kau niko ka muthuri guku nginya itindo yo guikara ha na ni ukomagwo ati ni urangomira ciana ndukaige muithikiri nyumba tiga mubira ucio nja no gakoma ngui eretwo Jackie
Urakomanĩrio nayo ĩyo nĩyo ĩrehete thĩna mũno. Hena aciari marethwo makwarĩrie tondũ nĩ ũratuĩka rĩtwa rĩu ndũrarĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Thĩna wa Jackie we nĩ ũĩ nĩkĩ stairs-inĩ nĩkĩ akoragwo agĩka stairs-inĩ hathĩ ndaruta wĩra gũkũ thĩna ndũrĩ ngui-inĩ tikũrugaruga gũkũ tiripota tikĩ agĩraga kĩkameme dental formula rank nake kũrageo ngui aretwo Jackie. No ndiramenya gĩtũmi kĩtwo ũguo ũkwenda mũriũka nake atige amĩũraga wega nĩ hurũke. Koguo seneta reke tuge tũtikwaria ciake nĩ yake no andũ atindĩkĩte atumia ciake no tũkĩrĩ o kuo nĩ yake na mwanake ũcio nĩ yao na tũtingĩkiuga mamĩcenjie rĩtwa no ndũngĩmenya horo wayo rĩmwe ĩnja rĩngĩ thĩinĩ ndimenyaga horo wayo biũ. Karibu sana. Niĩ ndĩ mũkenu. You're looking very fresh. Yes. And very smart. I have been there. Yes. Kumara twatiganire pushing, fighting. Yes. And kweyethera space. Tondũ no nginya wethe. Ĩyo wĩ nayo nĩ ironeka even on your face. Wakeria hau rĩ ũgũthiĩ gĩtarũ. Whether more than that space. Ũgũthiĩ gĩtarũ, but we love you. Karibu sana. Nĩ watigire wanjĩra mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ. Twatiganĩte nawe haha nĩtũkonana wĩra-inĩ. Twatigana rĩ ndacokire kuona gathimũ rĩu rĩ ndamba gũkinya haha ndeciragia nĩ Gĩthũrai no nĩ kũgĩũka wiki ĩyo nĩ ndacoka kuona mbica-inĩ nĩ rũrayo wathiaga no anjetwo akinya haha rĩu nani ũrĩa ngũbangĩire wega wakwa ndingĩthiĩ kũnene no gĩtarũ na nĩ wangweteire andũ a Airbnb marĩ ona mbara nao nĩ marehete thĩna nĩ marauga nĩ ũraruma customer iria iratũthikĩrĩria ciĩkũu na nĩ ũraciruma no ũgekĩra ta ndagĩka 5 cia therapy rĩu customer nĩ irora Airbnb nĩ irora either Airbnb eherio tondũ ona ci Airbnb irathikĩrĩria kameme no nĩ ũroiga atĩ nĩ iratwĩta mbũkũ rĩu rĩ acio moyaga nyũmba icio nĩ nyũmba executive nĩ matuere tũikarage o kũu rĩu tũtingĩũrania ona ithuĩ twende kũhurũka tũthikagĩrĩria Simon twĩ kũu tũkiuga igue mbũkũ ici twathikĩrĩria kata na Simon andũ acio magĩrĩirwo gũtũ accommodate matikambe matikanegene mũno. Karibu sana. Rĩu nĩ twatigĩte maũndũ twaragia na maũndũ macio nĩ njokete ngageria kũmakinyĩra mũno na ngakora maũndũ a bit difficult. Aya koguo twohe mĩcibi nĩ maũndũ mamwe ma mawatho and he mũndũ ũnjĩkĩte ũru etagwo wakiri Ndegwa Njirũ kũnjĩra nĩ agũka na ndaroka ona gũkũ nĩ aroiga nĩ aroka na ndarakinya. Imagine kacukuru acokete nĩ wĩra atĩ ũingĩhĩte ũrĩkũ wa gũkorwo makĩaria ũhoro mena gĩthomo marathoma kĩretwo one term nĩ ndĩmwĩraga atĩrĩ nĩ project at one term nĩ project ya masters atĩ na graduation yake nĩ 2027 August koguo gĩthomo kĩu nĩkĩo angacokereire mũno. It is a very crucial project, so I don't know. I stand to be corrected. I'm not a prophet. Yes. Na ndirĩ Jew. No ti arũme aingĩ maikaraga one term. Thiĩ date we nĩ ũkanjĩra mũthenya ũyũ ũngĩ ndarĩ tamu cigana nĩ ũkanjĩra wanũ tũĩke mahoya mothe kwĩra Ngai ndũgakĩnjona nĩ ndĩrorera ũguo twĩrorere tũgakorwo maitho na twĩra gaka gakire rĩu akiri-rĩ mũndũ mũthomu mũno na nĩ agĩkinyĩra maũndũ marĩa akanjaga mũno no nĩ akoragwo tũthikĩrĩirie mũno na mũcĩrĩrĩ ũngĩrora akiri ũcio tondũ nĩ mũndũ mũthomu wega-rĩ endaga hĩndĩ ĩrĩa hena ngucanio hena ngũĩ he operates good under pressure. Very good na rĩu ithuĩ tũtingĩmuona twĩ nawe na gathemba tondũ ithuĩ tũtirĩ na issues nĩ tũgũikaranga no ũngĩmuona kana oka gũkũ ũmwe nĩ ndĩramwetha
Rigure. Na nindandika. Yandike hau. Wanted. Ndegwa Njiro wanted. Wanted. By priesthood. One. Ni na turamwetha ithuothe. Yes. Tondu ni muthuri ukiri murata witu no ne akiuraga muno. Yes. Hena muthuri wetagwo Eribo. Eribo boguo witu haria legacy. Handu haria ngurwe njega muno. Muno. Na ndirari hau na ndirari ngurwe hindi ingi. Nice. Na iragia thina muno. Ate tondu nduri ho. Haya. Na ciugo indi mararithie ti njaga. Hia. Ni makonjambia. Ti hega ho. Mariga atia. No toguo harageria mwana wa Jaki. Tondu kigi mahitia. Nacio nyamu icio tondu wa kwagira mwiri. Nderorera ngurwe yo na ni no biu curetio nene ri. Ndarora muno ndirorita kandirona tariwe. Ndarora ngurwe cia riga citari wa kirumba. Andu acio ni makwenda maroro na gutirindi tutakumonia uru. Riu kwanja ndi ameria waria no nginya gakua. Ni undu wa Dirian. Ni undu wa mwana. Ni undu wa kuwa mamu wao. Ati kareo ni rathi mwena ucio. Wow. Na Eribo ndoi ni muiru. Ni ari thina wa andu eru. Na ndero kugeithie ni Joel Mushembe. Na ni atigetwo ni baba wao. Imagine. Na twari kuo nawe. Na tutigucoka kuo mathiko ringi. By the way no tuherie kiundu kiu. Ni no nginya. Nigetha tutorie maundu mamwe. By the way he maundu ungenagia muno. Ni ucobaga maundu macio wega muno. No ngejera ni ukaheri ni ngakena. Ungejera ni ugangua hawa. Ni ngakena. Dikaria. Riu guikara gite gia thutha pio thutha pio aca reka wage guthie tu huruka tu ikiona chomokete ngari ya muthikabu akiugera kameme-ini ni ukangua Kuria TV yaigua na no ngari TV na no ngari TV icio nä ndeto icio rekaga kuo nä MK Moses mutha nä akå he ndeto ciakwa nyingä mutha nä erä ga kå nyandä ra message itarä very good kä njä ra atä nä amenya thå ciake atä niä ndä wa mbere atä nä amenya thå ciake aramenyire rä ti å guo ndeto icio ahetwo na turakena muno atiga wira anyandikire now I know my enemies tondu athomete wega ngiandika same hau anga ho harehire ndu athome ndwandikite wega ndari mitambo-ini andika ri ningicirie ni kiundu kingiandika ta mitambo-ini na ningiandika same riu twithu riu as far Insta ni ngugwetha utunyitithanie no nginya either motwethe mundu witagwo Kagombe tondu nake ni twakoretwo agitindika ndeto ciaku muno ndiamenya niki nginya mbunge ndonire kiaria nginya mbunge arugamite akagweta ti akaria tu akagwa Mr. Speaker akore are you in order yes ndiamenya ndiye ni hathiaga atia hau sitima zero nginya to imenya horo ni baranene no baranene Nikoyoire goko. Eni. Tondu angakorwo women rep ni arorire niguo ndathikirire Sweet Master akiuga ati arathie bururi ungiri. Ti bururi ni wera araruta wene. Ora tumenyithia kuria president athie. There ekirite. Project ire iroka next year. No mwaria wa thirikari. Sweet Master ndagite kiu. Tondu ndagite gito women rep. Gite ni open. Timasa tu no shokio wera-ini I love that mundu uria ukaga haha tanokari I want to lay just a foundation uria ndirenda twariririe umuthe mathaa maria Ngai gututeithia twaririe horo wa kindu gitagwo law na tukiuga life iko iyoile laws na niguciria thikiriria itu ni mekuhota kunyita wega muno mawatho maya ni mariku mange ni mandike Bible-ini mange ni mandike mabuku-ini mange ni mandike katiba-ini but in everything in anything tuturagio ni mawatho na mangire ndakuria ni silent dictating na to nginya makoroho tariu for one mundu tawe ri mundu atinda andu-ini na andu aingi marakurumirira akorwo kwi watho uguikaragira we muno ni gwithamba niguo
no ginya mama ucio ni tuikarire na ndwero werwo ni mundu aca iyo no number 1 gwithamba wikonyore na gwithamba ri generally gikuyu gikerio horo gwithamba kinyitaga guothe kinya nguo na ki the way you appear kuma hair do the imagine your nails it is very expensive right and sometimes kone ndo maturaga watho-ini ucio we build ability yao riu no ukore ginya ringi ukiya nguo cia jaki so the chatri city kuigana city ngejigana no we watho ria ni tuhinyagiriria muno especially riria turanyithia nyamu-ini ici TV ici ene hoya online no guroraga muno horo wa nguo he mundu ajurie hindi imwe andu acio mukaga TV ni tucenjagia nguo o muthenya sometimes it's expensive tondu watho ria ti wa mundu aca ni nature niyo ina mawatho iganiriire nega kuigirira mathina ati it's a must no nginya wike maundu mau he maundu ni gukugwetangira we tugeta riu nyumba yothe ri ikishorwa ni mundu uria mucori na mundu muthomu muno ri akidesign bedroom sitting room kitchen dining room bafu ni agirigagiriria handu hetagwo kioro toilet na kioro ri ni getheirwo maritwa maingi we tondu ndege-ini gitagwo nga Crocs Loo bathroom I say bathroom no na mara maria gwititwo kundu ladies gents ne kundu gutabataraga ngai maundu mama mangi muthera ngai andeithie ngai ni akudeithia tu nene ngai ni akudeithia mbia icio ngai ni akudeithia magoka no guthi kure mundu ga ndathi gwiteithia we mwenyewe you don't need anybody now ni ruyo ni watho ati kindu kia mbere handu hothe harakwo urirora muno anenge no uriganirwo tondu ukiri mwaki kindu kia mbere kwa bia site kia mbere pio ni kioro nigetha mabundi maya makoro handu mangirugama no anyita na tumia ara marehaga cai na ni gukinyaga riu kwa advance ni mawatho maya ri gwakoro cioro cia rume ticio cia atumia ni ngayanie wacoka mawatho maya ungimarora no umake muno tondu we live in it no turega kaundu kahuthu tondu twakoririo guo no ni ulu ukona ginya kanitha-ini turietikia no kioro gia atumia kikio gia thuri na andu ni ahonoku na ni hanikitwo hau wadada chocha wadada kwendeka uginya na githwairi wadada na hiyo ingine ya wadugu nigetha ndukahitanie akaroga mutumia uraikara githeragia gakwira ni wahitia njira hawa na ni kanitha Narayo kaginya Bishop Wanjiru gutira ginya Bishop Wanjiru kwake rukukorwo kugaitwo guo law sisi tondu na very natural gutire mundu ru wandika ciciaragwo nawe na ugakora system iyo na aciarira makurera kana house girl ria wakurera wathi na thari ku otherwise gutire handu magatwarana hamwe o tiga gukwaini I have been following law ikoragwo ri imwe iyo bado all the tondu taru kioro kiria turariete ki haha na murango wi haha na kahaha ungithie wodi ta haria wangorete ri urakora mwena ni watumia uyu ungi ni warume na ni arwaru na ni arie waru pio ona nduratwara imagine kwanja ri guti mundu kama gathitane gucererwo aca ati hure thimu ati riu hure thimu juga ndarara Kikuyu njigirorere ndina Sarethi ndatikirwo ndandi nyito ya keyu ndikeyu ati gokarucio ni kurwara right na andu acio bado matire trustro wodi imwe tondu hano mwena wa rume mangiagira mwiri agirire ku Ngojini team master ahonete otuko acha mana anatumia magithiururuka rimba wodi wekaga uguo thitima ni ihoragio kuma thaa thita mwaninirwo ndawa nigetha mu relax riu ungihona githai-ini kiu ri no ukorwo on duty guti mundu turacaga wodi
na ndungihokwo andu acio no makome kwao wow na ni arwaru nature igakorwo na mawatho mayo twamekoririe uguo haya nĩ gũkaga definition ya wĩtĩkia rĩu we tondũ kugaga atĩ akristiano sometimes nĩ mũkwaragia na moragico he mũndũ arateithirio nĩ aithĩramu marahothithania milioni 100 rĩa kĩndũ mateithio mo wao no gwitũ ndĩrona twĩna rũmena mũno I don't know imagine those our brothers not hoe kalif hanini kũrĩo tondũ nĩ ũgwati mũno kono mũkristo rĩ angĩhihinyĩtwo ũngĩhihinyĩirwo kũrĩke ngwĩre na tũgathi live kĩndũ gitu kwamba nĩ kwamba gũthi live day life frame tap share hĩndĩ ndĩna kũmuonia mũthoni akĩnyua akĩkua orotukana nĩ mũrimũ wa gũkora ta ũrĩa ĩkoraga andũ arĩa angĩ tuĩke nĩ ũrarengwo kũrũgũrũ he mũndũ ũragerio ũrĩa angĩingĩra kũu mangai athiĩ live eni kũrarengwo na akauga nĩ kũrĩkũ rĩu maũndũ-inĩ mamwe rĩ I can relate yes tũrĩ andũ agũthi live very unfortunate pio ndirikanaga mahinda marĩa twagimaraga tũgĩtuĩka itume ũhĩ-inĩ tũgĩtuĩke arũme kũrĩa twagĩthiaga no mũthenya na iraini mwarĩte no mũndũ ũmwe anake-inĩ arĩa akũrũ rĩ nĩ ũratwenderia guoya na nĩ tũingĩrire rĩu kĩrĩkĩa gwĩcira mũndũ ũcio nĩ kĩekaga tondũ arutagwo kĩongotu kwa ndagĩtarĩ agatuĩka nĩ anyitĩte hanginyaka nĩ agacoka kũu kwa ndagĩtarĩ akaruta kĩongo rĩngĩ agĩka niĩ ndarora ũguo ngĩra Ngai mwĩra-inĩ nĩ agũthiĩ kũrua eni na tũrĩ ingĩ twarĩ kĩndũ ta naite no niĩ nĩ marandindĩka mbere na nĩgathiĩ namba 5 tũgacenjania harĩa kũingĩra tondũ mũndũ ũrĩa wĩ mbere wĩra ũrĩa araruta na definition ya nature nĩ kĩndũ kĩhũthĩkaga mũno gũthũkia andũ amwe mawatho ma kũrwara nĩ watho ũmwe wa nature no menye no ndawa irarutwo gũkũ ũguo andũ aya matũthondekagĩra ndawa me mĩtĩ methaga me ũrĩa mekaga gũtirĩ kĩndũ kĩgĩragwo nja ya nature everything is there makorwo marenda gũthiĩ na gũkũ kũthiagwo kwa mweri-rĩ makapaki rĩera rĩao na everything he boy ĩmwe ndonire Mombatha hĩndĩ kwagũire mũtumia na kana harĩa ferry-inĩ ngari ĩkĩharũrũka he boy yarĩ rumu handũ na nĩ yakuma na nja yarĩ o mũkawa ngũcia ũkĩte kũhurũka maũndũ-inĩ mayo ũguo ĩrorete news ĩkĩririkana andũ ĩkĩona andũ mathĩnĩkire mũno ĩkĩrutĩra ĩgĩũka yakora borithi hau ĩkĩmera ngari o mũndũ andũ acio no ndĩmũgĩrĩ na kaũndũ kanini kũrĩa ngũharũka njoke nao akĩũrio nĩ ũkũhota akiuga boy ĩkĩhumba nguo ĩkĩoha indo na ĩkĩamba akĩarĩria media gĩcoke kiuga rĩu wĩra ũyũ nĩguo ndutaga kuma ndĩ mũnini gĩkana mũnjeremani kana wako aharũrũka rĩ thutha ndeka thate agĩcoka ndarĩirie media augire maũndũ nĩ tofauti kũu nja rĩ things are different na kĩaria rũgamĩrĩirwo nĩ Raila nĩwe watũmĩtwo akanyabare ũkoria mũndũ wa divorce-ire ũrĩa humbĩte mũthenya wa ũhiki nauma akiuma kũu rĩ ũretanĩte no ũrewire kwa boy ĩyo ũmũrie gũtirĩ waragĩria press mũndũ kwĩra ciana ici baba wao nĩamatigire igenyo irarorio mwana-inĩ no magĩko iki boy augĩte nĩ mũrogi mũno agĩtoboka kũu rĩu niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ Paul nĩ augĩte nĩgetha mũthuri ũkĩ atũhe ũhoro Paul augĩte ti wega kũhikania ũngĩona arĩ wega kaba gũikara ũguo no rĩu onaga andũ haha marenda kũhũthia Paul ati mũndũ arĩ mwone uge nyingĩre nguo aingĩra kũmũhe mĩeri 6 aretha kansara arenda kanseri na aciari na thuri a kĩama na ng'ondu ya mwĩrĩ ũmwe kwa ingĩcana nakaikio ararĩ live nakadaihu batereire ngari yambata igũrũ na mũtumia ũcio na mwana tondũ na mũndũ aume wiki na ndararĩria media things are different boy acoka orumu uga rĩgo gũthiaga ndĩroragĩra andũ moka nginya kanitha-inĩ kũnjia nĩ ũhiki arenda ngamũrora ũguo ngaigua nĩkĩ ũrenda mũndũ witũ kanjĩra nĩguo biũ it's okay no niĩ makaga koria Ngai mũndũ eciria ũguo makaga
Ona rĩa njohithanagia ndamohithania ndigagwo ngĩko haithuru. Sawa. No tũrĩonana. Okadani. Okadani. Yarega gwĩka ũhiki. No, no mokia muno. Arakare. Eciria ngiarorete kansura. Nĩ Dr. Sarago. Makaje kuga ni pressure ya wazazi. Ati ni pressure. Mundu anaga ruo. Nginya ũkarĩrwo hiki, kwaririkana hiki ũcio kaumena mũno. Ũkarigwo warĩ wake. No kona mundu mũcongi mũno. Eni. Na nĩ ũtukũ. Ndibũ ciambagio ũtukũ kuma thaa 4:00. Tiga no ona mũthenya. Nĩ thaa thita. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, ũgacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na ũgacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ngeuria atiriri niki kiratuma thirikari ire mune mathomo na ni undu wakorirwo umwambirie ni thirikari ni kaba maundu mothe marugame no boro wa kithomo ukorwo beto priority ya mbere. Ona gutuika ati mwana waku kuragwo ona ungiheo mbeca cigana ndangicoka muno tondu riu ona wagithie thibitari ri gutire ndawa tondu mundu akirari akoria ona ndathie guthie nyandikirwo ndawa ngagure kunina kithomo kia bure ni kunina wanina bururi ni kunina wanina maundu maria Kibaki atigire introduce tukerwo tuthie turute polisi igongona tunywe miti hena muhoyaniri urahoyanira akakoma ngomeo uma weigiririku no shaba. Thirikari kurio imurike muhinga wegie gucerithirio gwa kigina kiria githukagirwo thirikari cia matura. Nĩrĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũtambũrũkio wa mahinya, thirikari nene nĩ thingatĩtwo gwĩthema gũcerithagĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩthukĩirwo thirikari cia kaunti, nĩ amu ũtungata wa thirikari cia matũra nĩguo ũkoragwo ũrĩ hakuhĩ na mũingĩ. Richard Mogo arĩ na riboti ĩno. Nĩ kũringana na MCA wa Wandia Karumande kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe Caroline Wanjiku akiuga gũcererwa gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari nene ĩthukagĩra thirikari cia kaunti nĩ gũcũngagĩrĩria gwĩkururia gwa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria wa matũra, tabarĩra iria augĩte nĩcio ibutagia mũingĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ no njũrie thirikari nene matige gũcerithĩria mbeca iria ciũkaga kaunti tondu njugaga angĩkorwo gwĩ project ibutagia Wanjiku directly nĩ iria ciĩkagwo thĩinĩ wa wondi, koguo ka unit gaka kanini piũ ka wondi kau ona nĩko kabati gukoraga gifinance wa wega tondu kau niko karakinyira andu. Thengia wa ugu augite ma MCA ni mabatie kwibokerwa motungata maingi kuona nimo makoragwa bakubi na muingi. Actually ona angikora kwina andu aria mabatie gukorwa makigaya mbasari ground mona ti ma MP mbasari batie gukorwa ikigawa ni ma MCA tondu MCA niwe wikaranagia na andu acu ground taru ni utani ngomaga na ngaramuka musagara koguo mundu wa Karumande mwana wake mwingate agikathi kwetha atongoria aria mangi ma kaunti na kuria mari ambire kuroka gwakwa koguo niyo ni ndiramenya kana karia kengate tura ni niyo ndiramenya kana kararire na ngaragu tura ni ni ndiramenya kana karwarire tura ibindani o riu neranire gutigirira barabara cionde cia gutuikania matura wandi-ini ino ya Karumande ni ciathondekwa muoroto kugacirithia mibango ya ukui. Ina barabara ikumo baria kiandai betagwo BC ikengirwo gwe goka kinyagua ma factory barabara yo ni tweterere kumithondeka na kumikira maramu tuna barabara ingi akuma aba Gacami betagwo ba Micino kwambata Gacami kuthiro wathia kuthiururuka gukumiro bara Thumaita oneo barabara nayo ni tweterere kumikira maramu njuge icu ni tacio barabara iria nene riu itigarite Karumande icu igiri. Ngiribotera kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Arutwo matanyihiire 300 arĩa nĩ hamwe na arĩa marĩ na mawathe mwena wa Oloililai mwena wa Kajiado ya gatagatĩ rĩu nĩ mahũrĩtwo njeki na gũtugwo na meithikiri iria kũmahotithia kũhaga thabarĩ merekeire thukuru. Kevin Kimaro arĩ na riboti ĩno.
Arutwo 300 na kuria 210 marĩ na mawathe kuma thukuru-inĩ 10 mwena wa Oloirirari Kajiado ya gatagati nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa baithikiri na iria ikũmateithĩrĩria kũhũthia mĩthiĩre yao thukuru-inĩ na oho kwarahũra mathomo ma arutwo aya. Kuna mtoto ambaye anatembea kilomita kama 7 kufika shuleni ili hali akona ulemavu, so unapata kwake ni shida. So Buffalo Bicycle kuja on board kutusaidia ile tuhakikishe mobility ya wale watoto kutoka nyumbani kufika shuleni wameweza kusaidika. Hii baiskeli sio ya mzazi na sio ya mtu mwingine. Hii baiskeli imeletwa kusaidia yule mtoto. Ni uteithio kinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa Girl Child Network ũnyitanĩri-inĩ na Buffalo Bicycle. Na arĩa maugĩte nĩ uteithio gũtigĩrĩra arutwo aya matinacerera gũkinya thukuru kuona maumanagia na kuoha thabarĩ ya kilomita itanyihĩire 15. So baiskeli hizi ni za kuwasaidia wanafunzi ili waweze kufika shuleni bila kuchelewa, na tunawapatia ile support ambayo inafaa kupitia kwa mechanics wale ambao tumeweza kutrain hii area. These will improve the social cycles of these learners with disabilities. It will also boost their morale in terms of coming to school early, in terms of also felt that they have been recognized by the society. Ona waciari mwena ũyũ magĩtũgĩria itacuke rĩrĩ makiuga rĩu nĩ mekuona ũgarũrũku wa maumĩrĩra ma ciana ciao. Mtoto wangu atakuwa vizuri na ataperform vizuri, ndio ataenda shule mapema, alafu apate nafasi ya kuingia prep. Andũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwako wa Kameme kayuka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, kũmbũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Nĩ ngatho, good afternoon, thaa 6 na ndagĩka 12. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ, arĩa maratwĩrorera kũrĩa live on Facebook matongoretio nĩ Penina wa Jane Archbishop wa Ng'ombe. Oh, thank you so much. Na unasalimia our Lord Bishop Maina Gitahi Wangari. Asante sana. Dacoka ndona nginya muthoni wa Ting'ang'a. Thank you so much. Orajera Jackie Wereire nĩ arakinyirie macani makuma LNT. Very good. Rĩu maũndũ magakorwo mahiana ũguo, geithia wa Kariuki no geithie Shiro Peters, Shiro wa Peter. Right, T-Master. Yes, baby T. Tukule ugali wa Spencer. Nakwambia Spencer ni premium maize flour. Na one muturone kana duka-inĩ ciothe hakuhi nawe. Wĩna minerals na vitamins gutigĩrĩra atĩ warĩa nĩ ũrahũna na ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mutu wa Spencer ũheaga family yaku confidence na urutaga ngima thaka muno, na kuruga ngima ya mutu wa Spencer ni raithi. Kidogo kidogo unakoroga ishasikizana. Na unaikula na kitoweo upendacho. Asante. Hathia duka-inĩ ndugetie mututu, etia mutu wa ngima wa Spencer. Mary Njoki nĩ hũraga nguo imwe na imwe. Ndona mundu uri ciranjĩtĩkĩria. Ndaurire muno, ndathire boarding day class 3. Motikangie. Atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu, koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti. Nikio woka ofici-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda, tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda. Hari undu umwe gugutara we muigithia, ndugeterere gukagura mugunda, gura mugunda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa turakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000, Matu nĩ 285,000. Tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimũ 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999.
Rock your lands. Andũ a nyũmba tathikĩrĩriai Colgate mena itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ wĩna magego mega na mathaka mena kĩni kĩega na kĩna ũgima mwega. Oh yes, nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku mega na manene harĩ ndawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ĩthondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera ĩgatukanio na Colgate Science nĩguo ũgĩe na magego matheru na mena hinya na kĩni gĩthaka gũtigĩrĩra atĩ smile yaku nĩ thaka. And they will leave no smile behind. Geria Colgate Herbal ũmũthĩ ĩrĩa ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Kayoka mũingĩ kameme, kayoka mũingĩ kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe kameme FM, ceceni itũ kameme, noko gatigagia kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe kameme FM. Right, tuthiete wega muno na KCB ni marateithia arĩmi aitũ. KCB Bank Ngai amũrathime muno nĩ ũndũ wa kũririkana arĩmi aitũ a majani. Yes, kuhitukira KCB Mavuno T-Loans. Yes. Goko maratigirira ati we nginya wina ngombo kuria gwa SACCOS kana bengi ingi ni makurihira we wagatigwo kirihanaga nao. Ngombo marakunengeragia nginya 3 million secured na unsecured. We kinye ruhonge rwothe rwa bengi ya KCB hakuhi nawe nigetha ugunike na KCB Mavuno T-Loans. Na ndeto makiria kwina caravan kana road show kuhitukaniria muthenya wa rucio magakorwo Ndaka-ini, Kangari, Githumu, Gakuyu, Ikumbi, Kahuro marekeria kuria Kangima. Uguo murimi wa macani wiyumirie nigetha utaririo makiria ciegie KCB Mavuno T-Loans. Right, I agree. Na ndagika 16 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Aboi wa Gĩthũrai-inĩ ndĩrona ũrauga Gĩthũrai gĩothe gĩa 45 mĩtambo-inĩ na rĩothe tũtakũhota gũkorwo tũkĩgeithia nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Nĩ ngatho. Rĩu nĩ iratuĩkania matũũra hakuhĩ nawe na rĩu maratuĩkania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha makũrehere mwago wa road show ũkĩmenyaga maingĩ megiĩ KCB Mavuno T-Loans. Kerĩ tarĩki 29 magatuĩkania Ndaka-ini, Makomboki, Kangari, Nduti, Githumu, Gakuyu, Ikumbi, Kahuro marekerie Kangima. Gatatũ tarĩki 30 makambĩrĩria Kĩrĩa-inĩ, Shinga, Uthaya, Mũkũrwa-inĩ, Karatina, Gĩkororo, Mathia, Ndima marekerie Kahuru. Rwĩmbo rũrũ rũkaringithio nĩ Joyce wa Mama. Nĩ ũkeyumĩria ũmenye maingĩ megiĩ KCB Mavuno T-Loans. KCB, for people, for better. Right, tuthiete wega muno na nĩ ndĩrenda tũcokererie na mũthikabu o harĩa tũgũtigĩte nĩho tũkwenda gũcokereria na nĩ thutha wa kwenda kũrĩkia biru ici nĩgetha tũtigacoke tũtangane thaa ingĩ. Ndienda gũgũtanga tondũ we nĩ mũndũ wakwa na nĩ na ngakwĩra ngima ũkarĩa ya mũtu wa Spencer. Yes, ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. We wĩna mũkawa tigĩrĩra atĩ ũrarugĩra andũ ngima ta kũrĩa Legacy nĩ ya Spencer. Thita na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo yo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Right, thank you so much. Thita na ndagĩka 19 nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria wewe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na ndĩgĩtwo Chef Gathemba the Tea Master. Na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Na rĩu twĩna our Lord Bishop, we are back. Rĩu twĩna ndagĩka ĩngĩ nenge 40 minutes. No, 41 unaibia wa Kenya. 41 minutes. Cia gũkorwo tũgĩthikĩrĩria therapy na tũrĩ harĩa Nature is Independent.
excellent. Muthikabu ne ndacokererie ne ndakora no wageithio ni Archbishop wa Ng'ombe. Wacoka wageithio ni Grace Chege. Grace Chege. Kuria gwitagwo Texas. Sister ya Honorable Sabina. Etagwo nyina Rugami. Nyina Rugami. Na ndonathi gwake. Ndinahota guthie ni anegenete muno. Aria kuri Alabama ni manegenete muno. No ucio ri, ucio ni ari problem. Yes. Grace. Eriko akora igita hau thutha. Ria gucina nyama tu. Haya. Riu ni ndiko njikaraga na hau thutha nyingiraga utuku. Ndikara kundu kungi. Kiu ni kiiritu kia maitu. Very good lady. Very good lady. No Sabina. Rira tugathie kuu ni tugathie Texas. Tukacina nyama atuoni haria giragwo ri. Mene athi maundu make. Very good. Araiga mitambo-ini muno. Archbishop wa Ng'ombe ni aguthikiriirie. Bishop Michael Wanderi ona Evangelist wa Ngojiri na angi aingi. Amukira ciothe. Icio ni njamba citu. Thank you. Bishop Wanderi ni murata. Yes. Cia Bishop wa Ng'ombe ndiaragia muno. Tondu ndahota gwitio Ngoima. No ni murata wakwa muno. Na no akionire ni kiumagaririe maitu. Niguo. Yes. Koguo ni ari mark life-ini yakwa. Wa Ngojiri ri. Ucio ni mundu wakwa. Na ni ngwira kaingi ni gikoragwo akindora. Riu tikarenda kwamba guthama guku ri. Riu ni andeketie. Mukimwire ndi mwega mutino na ndi mwega mwiri. Ndirorera riri mwega. Mutino na ndi mwega. Mwana ucio ni muhutu. Kimera rore hau. Ono yo kindoraga. Very good. Riu ri. Yes. Bishop Samuel Mutheka Mau. Yes. Ni anyumagaragia tukiuka haha. No muthe ni araiga ni arakorora. Hena kihoma gikuo ndiramenya niki. Kirari na gatonye. Kina andu othe na ni no ndaigira na ndoima wega wakwa ni kuma irima riu na rua no ru Bishop Muthee tondu wa gutunguha ri ndarahota kurwa bara ciake either he's fighting a disease or weight si ararwa naki arahura weight kana murimu ni confusion tondu among maundu maria twaria we auga ati akahikenda na ni we arera ni ndarada kuingira irima riri ni ndakuingira ati ngwire koja kanjira acio nä andå arä mandå makå rä we arä gwä tagwo Lindsay wa Ngari maitå kairä tu kega må no rä u kangora njirä må ciä gakinya mbere thutha wakwa rä aithia parking agoka kä å ria kä a mbere nä we ndenda må thoni mwarä tie atä a ngamba ngoria å horo wa skin care rä u ä yo ä kuo rä u ndä nayo ndä kiuga atä ndä rä rakinya hatiathire wega hau mwana å cio arä gå kå nä nyina tondu manå mä rä ire nginya wä ra-inä magä thå kä rie wamonira na matikå njä te nä maroka na må irä tu å cio okire kwanä rä ra thä othe ndä wa mä aka igana matanya makwa maingä nä athå kirie kå rä a ndaroraroraga nä mathå kä irie no rä u tå ngä ka rä u tå ngä ka nayo ndå wä ithe wa Gen Z kwanza rä na mä aka ĩyo Gen Z kwanza difficult nä nditå må wewe må thikabu roiga nä difficult nä twä nyitie må thio kå handwo andå acio rä koguo na ti kå rera å ru tå rerirwo nä ithuä tå rarera ciana icio å ru by the way tå rä o hau nature-inä thä na nature ä no rä in the nature rä å ngä thiä tha ici å tonye thibitarä o tha ici kä ndå kä a mbere and this is a very very good thing people to catch what I'm saying tondu ndirite andu guo kanitha-ini no sad ndiarĩ kuo tondu Bishop Wanjiru ri ngithindũkio riu ni munene wakwa ni ari na anniversary na ndi akiuga ni munene wakwa nderwo ndigathie no ngukiinuka na memo riu ri ha kaundu nderire andu waingira thibitarĩ ri this is something doctors always value but us we don't na nikio turucaga I have lost a lot in my life. By the way, I'm a good counselor, most sought after in South Africa and the East and West of Limpopo. Limpopo. East and West of Limpopo. Now West Sahara region. But one thing, when you think you know, you find that you don't know. Wow. Number 2, gutire ndagitari withondekaga ni ndi murata wakwa witagwo Ngoi na ni ngwiraga ndita John we haha ndagitari mwega muno
no wanyina no ta Wangari etagwo Nderitu Wangui is a good doctor. Na ajiraga atiriri most of the time ndagitari athia kwa ndagitari and he ndagitari toto turanake guku na wetagwo Dr. Stephen Karanja na ni ahurukire ya muhe kihuruko muno nda mundu muthomu muno no ari ahurukire ni mata now under other doctors kwanza juniors ni okyo de mutarani de muthomi wa maundu ma falsafa no mundu mware mokite haria kudora woka ari meragirwo na hau jatiriri madagitari na mundu ria murona rumu iyo ri ni mundu muthomu muno mundu kumukira you are junior kogo hadagitari mwokire anyihite muno ati ginya arakajita maisinia no gushire ritoro ria guruki todo ndigusi na hetoro mwega to ciuririe njuragia ri di gusi hetoro tari mwega na ngecire ringi ni gicohi now what these people do nikiria ithuĩ twagaga na andũ mangĩkapta haha nĩ hega mũno atĩ waingĩra thibitarĩ ũguo rĩ kĩndũ kĩa mbere ũragio name ritwa na wandĩke ũguo na nĩ ngwenda Teresia thikĩrĩrie haha tondũ he maũndũ maingĩ kũbatara kũmenya tondũ twĩkuo ithuĩ athuri tuthie tugacoka majenzi riu twina maidota no icire ni muhiki na haha ni hega muno marika-ine maitu ngai angikuonera 1,000 tu o muthenya oi turenda ingi 1,000 tu riu ni ndatura tondu aire tu ayari matindaga maundu maingi ukikona 1,000 obunjanie ufuje ciothe ikoro inyingi ri no karuta gikemo muno ni 1,000 bunjange ukamurutira mere ugacokia ni ona ni atigia no mukona na ruki Rocio akurore oho no riu point eno sweet master inde korona 5,000 10 andu ayo ngamamenyeri uguo no wathira sincerely tondu haria mwiri ugathirira hinyari ta riu haria wamenyeire ni miaka mingi na ria wokire ria mbere nigetha nguone wega wokite mucii kwina aini anya ndarwo othe tukenda maundu ma ciaca ko na niho ndakuoneire kuruca na ngionana mundu mwega na ikoro twakiragia ciaca twari ingi muno na aria twari nao hau ri ngiona ngi ni marakumenya mundu uyu niwe and in understanding kindu kia mbere ni hoguo uyu etagwo atia muthoni wa kirumba hau niho riu une muthoni wa kirumba ucio waingira ucio mweru wi bas toji hau muthoni wi mwega ndi mwega ndatacenjagia hau kindu kia mbere ndagitara kurugia wi wako haria mbere handikitwo name igoka kindu gitagwo age wamekaigana ikarumirira resident wira kuria uma kuria uikaraga hau thi hagoka wira uria urutaga haria the view no ni marora kindu maundu mothe ritwa miaka uikaraga ku namba cia thimu contact issue ndagitari uyu agakwira atiriri wamba uingire rumu iria uthimwo vitals wathio kinyira tiri kiro iringithanio na miaka no raihu Kenya mkiu kinyitete nginya haha tondu ndagitari nenda kurora atiriri uguo igana ri na murimu uyu ni iratwarana kweli are you carrying such a disease tari weri we no menya hamwe na andu aya this team ino ni timu njaga muno korogwo nayo na ni makoro makijika therapy so we ndugimenya ugikura tondu mwina sweet master hane kura maundu kaire tugaka na ka mikandao na kaire tukega so you have a good team like 4 hours in a day no korwo undu-ini haria ukuingira we are just talking you know that mundu haria ingiraga ri andu mati expectaga uguo like now you come here where do Bishop JJ ni murwaru gutiri mundu gitikia kindu kia mbere murenda kumakoni ni conmanship yo muthoni na antika kwa dispenser you are ready ya ready ida adrokathi Negira pay bill tondu gutiri mundu gitikia no arware atiriu ni ndiraria haha na no nirona ngi ngoragwo na macicio matatu he ma ku walk he ma guthoma na he ma gwetha maya mangi my papa sene ma gwetha maya mora na da heiro prescription ni Dr. Apollo riu ngoragwo na matatu guti mundu gitikia ate to show off tukuonania but mundu aginumiriro guo he handu nginya ndereba atigagwo ukaingira kwi ndagitari tu na gutire ingira mundu gatamba ya kare gakacokio ugathimwo wa mbere andu makinyia miaka 40 kwambata na iguru arume othe magirwo guthie once
tests. Yes, cia prostate. Agire magikogo pop smear atumia. Ithuĩ andũ arũme matimetĩkĩra tondũ kinya ũrĩa cancer ĩyo ĩroragwo ya prostate rĩ mũrorere wayo rĩ ndwagĩte ũrongaheha no arũme aingĩ nĩmendaga gwĩkwo test ĩyo nĩ airĩtu wona nĩ mũndũ magũtonyera hau rĩ nĩrĩ ngaheha test ĩyo no kũrĩ mauga reke ngue akorwo reke ngue nayo now no na maũndũ marĩa andĩka na arora ũritũ waku ũritũ ũyũ nĩ ũraiganana na age no itwarane ũguo mĩaka 35 no ũrĩa ũhana you look like your mother we nĩwe mamu wanyu kana nĩwe akarora kiro ici nĩ kũrĩ ũrĩaga wega kana kwanyu nĩ kũrĩ weight kĩũndũ kĩu nĩ mũkuanagia nyama maũndũ maya mothe ndagĩtarĩ ũyũ ndanabata mũndũ ũngĩ arenda kũmenya details ici arĩkia rĩ agacokia karatathi kau rĩu ingĩra rumu ĩrĩa ũkore examination rĩu ũkore ndagĩtarĩ ũrĩa ũkwandĩka harĩa andĩke nĩ kũrĩ mũrwaru arĩkie koguo tũtirĩ na wĩra nakuo kũu no tũgũtinyia no rĩu rĩ nĩkĩa yandindĩka harĩ we rĩ tondũ ndĩrona mũirĩtu mũthaka mwerũ wa Nyandarua mũmemerekia rĩ tũtindaga kũmenya how old are you ũrereirwo kũ ũthomete nginya kĩ nĩ ũgũrũkaga nĩ kũrĩ mũgũrũki kwanyu ũcio watuĩtwo nĩ agũrũkire mwatwaranĩte na coguo nĩ ũiyaga thuri mũthuri ndangĩkoma na kĩndũ wĩ hau nĩ ũborire mũndũ ũkĩraga karigwo nĩwe na ndarenda gũkũima na kana ta kuonia ndaragũtrust mũthuri ũcio kainũke mũiye kĩrĩa ekaga andũ aingĩ arũme aingĩ tondũ meguoya mũno wĩgiĩ kũhandwo atumia na nĩ tũkorwo na thĩna ũcio you better run away by the way arũme othe nĩ kũra moraga akarega kuoya thimũ nĩ atumia meciragia nĩo moraga tio I have been in class for that arũme othe nĩo moraga ngai pio ũngĩambĩrĩria mũndũ wĩtagwo Joseph ari araisi marie na ihu akĩboaga boyo yenda gũthina ngari cia mbere tika nĩ mũraika waingĩrĩire ekumeria nĩ tũrangĩte nĩ ũkarora ũgeka mathabu na rĩngĩ rĩu ũguo hana rĩ na rĩtwa rĩu rĩ andũ othe megũcira ndĩ sawa kũu kaba njigire ujagwo ma media-inĩ jagwo kanitha kuma hau ũkaigua mathiko and most of the people who have big names rĩu no njĩre aya makoragwo nawe no magĩrĩirwo gũkũroraga who cares about us you should waikara hana sweet master wa mwagari ndukambe gũkonkurudi atĩ nĩanyuire njohi nĩacokereire njohi na nĩwe tunyuire njohi ndarĩ na thĩna kũnyua nĩwe mũnyuire nĩ mũnyuire na akoma Ben Rose na ya mũnyua mũthenya ũngĩ na yanyuanga no nginya marore kana gaku rĩ no nginya ũkarore baba wanyu rĩ no nginya ũrore tondũ andũ angĩ rĩ nginya itũra ndũngĩhota kuga wĩna thĩna then kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ũtangĩonia mũndũ tondũ ciĩga ici ciothe nĩ citũ na hatirĩ kĩga ona kĩmwe gĩaku kĩ haraihu na hakiri ũngĩũria ndagĩtarĩ wothe nĩũkwĩra gũtirĩ kĩrahĩrĩria hakiri nginya karagarĩa nini ga kũgũrũ ciothe ira control na mũtwe now thina witũ nĩ ũmwe we don't know what really we want in the nature tondu bara ĩrĩa tũrũaga nĩ iratwarana na ithuĩ toguo ndakũrohora Bishop Muthe mũthuri ũcio no kuhe wake nĩ wa kĩndũ mita ĩmwe na nuthu arabu rĩu gũtunguha rĩu na homa rĩu rĩ mũndũ othe kuga nĩ kũnora ti mũrwaru nĩ kũnora na kwenjera story ya mũndũ atĩ ndatigire thigara tene andũ menjagĩra mũndũ tarwara hanini we ũigue story kwa gatonya nĩ koragwo nĩ thirikari ona tarĩu kwanjereke nĩ arathoma ngathĩti mũno maramũrogire we nona hĩndĩ ũrarĩ nja na kũkũra na mabũrũri mau ũrathiũrũrũkaga na ndege mabũrũri maingĩ kũrĩ mũndũ ũyũ ũrarĩ thibitarĩ nĩ kwĩhitha ate skrini wekagwo na ekagirwo China Guangzhou ni kuhenania muthoni tiganake maheni konda itari nginya mabũrũri mararagweta aite ingoko tuku ni kuorari te Saudi Arabia ta mũirĩtu ũngĩ haha wĩtagwo Miriam mwana oru wĩna tũgeithia kũrĩ andũ moĩ kũrĩ orwarĩte nĩ kũndũ kũru mũno ciato he ndagĩtarĩ wonaga ngaina ndũngĩrorerwo gũkũ ndũkahũrwo mbica ũgũrũki ũkorwo na andũ nĩ ũgũrũki wa biũ ta rĩu ithuĩ ahunjia rĩ ũroka harĩa andũ ũkera Jesus na ũkamera Ngai amũhonie in the name of Jesus na we ũhana Bishop Muthe wĩna ndawa karũndo haha
wauma ngari ni kindu kia mbere ni kugutha na ari ukinye mucii hebi shofu ndikwira kana ndikwira off microphone ahurukire ahunjiria nginya gikara thike gongona-ini and after that he died niki tondu haria wakinyio ni andu matina kuhe chance ya kunegotiate na nature na nature ni njuru na nature ni difficult nature ndiritha na ukanau it is a matter of time ndakonyithania law cia nature nyina wacio wothe tagwo time time Ngai ni handu ha thogothanirie miumbire-ini kiumba gothe ndio ni kitukanu tondu ngikirora we uria uigana ri kana no tutigana nawe turore Teresiri uria kaigana ri ni kaithu tukena indo ciothe iriko na atumia no kaciare no kaige muthuri nyumba no gatuike nyina wa andu ni kaihuruge gothe no indo iria imwiri uyu ri kuma maitho maniuro maturi na mbere na thutha na iguru na nathi ri ni mundu umwe how why tondu mundu akirirwo yo koragwo na kanua tu na nini uru ayuge matho maitho we na ciothe ino ni county ngima mwere ucio uga no gwo no na nginya ri kwa gwo on street master ni county ngima tondu hau na hau meciana citagwo we na tucionage ihana gwo ndaihu none arehete mwana wene wa nduriri rungi kana kwa karehe mutumia mwana wene akamuiga gwake na family ni anjia none muthuri ucio ciana inya mundu umwe ri when I look at myself ure ndokire na Nairobi na haria ndi tha ici ri ngona ngane ndakuite indo nyingi muno ngiuma kaibaga tondu ngikuru nginya gwakwa ri kwina mundu wene wokire I wonder why by the way anafanya nini Namutika I wonder bwana hakutoka nature ndio idero taru ona wewe mutavu na musira ndo ingino magwitigire ginyona hesi no you are principled girl you are good girl and aromere ni mari guwe hanini no na ginya ithu turefatithania mundu wothe he mundu ngiona ureigana wete na keta atatu tondu ni agukubatithia ni ndabatithirio Kikuyu ni muiretu ndo wanjagirio rimwe ni ni ndithi na kuma ini riu arume ni meka mathabu maya akaro wisdom wino ni ngumi habit ni ngumi gawoko ni ngumi tukohotana so many men run away and wahikio ni mundu muthomu tawe ikoragwo ibara riu ya nature tondu we wathie taru tuge hiketio ni ndagitari na we ndagitari we KU uri ngeguku muhitukana kogwe na mirimu ira mundu atinde nayo we wina ona koja ndugo ikara ukite gucenjia tondu ni rathie thieta mathuri ni yani ni ta madness ni ta migomo misimo ekorwa hana thari demonstration cikuo tondu githogothanio gikiri githogothanagio ni nature na kira twabundithia andu tabarira-ini ino ni kugeria kuhuingura nyamu ici we wina kanua wina maitho wina matu indo ciothe ni wokuite ginya ciana ikuku mwiri-ini ungiona mwiri tutembete haru ni ruriri gugima ndikandura nyitwa I get now mundu uyu gwitwo ndagitari endaga go study indo ici ukamurora rio ni igego akandika igego agacoka ageciria thino igego ri ungireho ni ki akwira ndakina agakwira kina ukona uma na karatathi Cornelia biuri ukayo dawa ni rabu ndu inukite rabu no ria wakora ri indo iria aragwitia ni indo we otari wina nacio ona nduri waiga na itira nduri okana na igego no uria wikuria ni akwira na bataire indo icio riu ukonio handu na mirimu ni ri hadafu itari njega mirimu ndiri hadafu manners mundu muthaka na theru na makeup ciaku ukonio handu ugacoka ukauma na kanyamowe na no chamani na mashabiki maka mza na thibitari yo no mangemia kirio kuwite tigia kuhanda tithumu kahinda karokuite tiga ng'ombe wacokeria mundu na marenda selfie riu kama negera na ore mashabiki maku no magikuona ndurona kindu githoni ta kiu mukomete wodi imwe na andu mohunjagiria na mwi wodi imwe okirogwe kana mutungate yika yagocwo na kiharia no uragocithia ni thoire mirimu na jonora mirimu hana waithikiri waithikiri nduri thoni na wirubaro ona wirubaro ni jaga kwa waithikiri muthikiri nduri thoni acha muikarera wayo uyu kuwito uri kuanite ndikinyamwo uguo waithikiri nduri na kwa nduthi ciokire
Muithikiri Ajoke otembure we muikorokoine. Yes, uguo niguo murimo hana. Wauma haha twarikia show na ndukunjira kaundu inako bishop ngwenda kuona ndagitari wakwa wathi ndoirie gugwitia ri ingi ciage wikirwo kithiorokie uguo raire ona cio wa muigira rutine we humba waya mutakaya uria waku muiru andu no mecia ngari yo kuite VIP no hau gite gya thutha ukwendaga uikare ni kahinda gaikaro ni kahinda gitini kiu utengere uguthurira ndagitari yes uthio munengere you know life is funny nicha ne tutindekaga muno utaru ugithie kurora mundu thibitari na niwe gitanda kiria komete ucoke ukore kiemute ono tenerwe kioro hakiri cia koihurite ne athire ntagwathi undu gacoka mwana arehetwo ukamenya ha ni agicoka riu maica-ini maya ri when I want to relate with life I most of us kana ingi aitu tuti understandaga nature yayo umiuria itagwo we wa miaka igana kwanyu niko uraihu waku ni uriko wikaga wathomete ki ungihotete gukorwo na mundu nyumba na ndumui anything muikaraganira gakwira no ririkana kana mwaciara kana kamwe kabane akwire he kaundu tari ndakwira babe kamuria kariku kaona ndeke ndu miaka 22 twagire indo cia ndugu twena na kiangi kamuria kwa mumia shuka ni tuguthite tukigutha kwa mathana thithika ukarora na ni weitha waya ndiria ukaikara kama ate akwira mau ndacokire ngikimenya na mwathani na mwamenya na mwathani ngoma ici cingira kana gaka atia kana kana kuia nginya ronyondo ukomire wewe toro ni minoga gagata boro nyondo gakahura kanua gakonga the altars na kara kuga we toro na ni kahi kugu mundu ekuonga andu aigana agekahuruka ura expect utoro-ina wake ni the oya gaguku kuria basari wema kuthana oguo ukoria Ngai Jesus ugu muthuri wakwa ari muici ugathi gukora pastor pastor agakwira tuingicoka na kuria tumite tondu Ngai ni akureketie hau ukaruga ri we menyerere ri mwana rehe mwana tuhoere no rohore no uramurumirira tondu I told you last time nona ithui kana mundu Ngai ni amuheire hanene muno no ti hega acha tondu haha mundu confusire na shaitani ndeto ici twaragia cia muti uyu wareirwo matunda ri mundu ni atukanirie muoroto wa Ngai na kiria kiatumite mundu ogige kwi nyamu no nyamu cigitikwo na integrity only ene gwenda wike research tondu maundu maya matitwiragio teta mabuku kana uria oiguire think also ungitwiria muno ri nyamu ni yatigirwo integrity mundu ndari mundu ndari aikoro mundu ni eguthuthiriria karima ka kioro kwi mundu mugima aigite ritho karima-ini gake niki urona na bavu yene ate ya neighbor wate ukora mutumi na ugakinya kioro iguru ucuhitie mutu gutari kwiyura gatari suicide niki urarora why are you commenting suicide iko gaitegerere ndungikora nguire koguo asa ona nyau ona njia mucio the cige hamwe ati ona kanyoni inde tawiciria ta ng'ombe ri ruru ri itire panty asa gutire ihubirite kindu no mutingo wetu na ne ukuhiuria orenya ngira yo kana atia na igutinda hau na ndume na ngome yo ndingigira ndume na ndikumucuthereri aca na ndi no horo mari nyeki no muthenya uria ng'ombe no ekenda ruciaro yari ngari nguguo ni nature matumbe mayo makone marenda mwana ri ni ukorwo hana nguruki ona ni tu arugiri yari kia no horo ucio ri ikariganirwo na ikaria nyeki hau ni hathitanire tondu especially men ona ngiurirwo ona kurite ona ngikuirwo uya mundu mutumia arakenera kuirwo kamukora handu njira ya ruai Kagundo Road njira ya guka na Joska na guku City Masakoragwo tena mamera wiki igire kuma huruka boyo ya kenete igirirwo kuguru kuororo
eni negetha mihari ya kuyumireria tere aria makuite mahuruko akuruthike kwao andu barogu egiri sport gwacuru tere kuyumia ni kwaga integrity ucio ni undu ukoragwo he mundu ndungihota kweheria ucio ni undu ngitwarwo thukuru uthomwo ni undu wi mundu-ini turari horo wa mundu niki gutuika mwega ri ngani ndakwira ucio ine no ri ni decision mundu atikaga right maundu maria mothe mekagwo they are open kuraga gucambia gucuthaniriria kurumana kubana kuruta ihu kuragithia muhiki ucio kubangira muthuri guaragwo mutumia maundu mau tumira andu mikora ni mathogothanie nyungu yo neka nayo mundu witagwo mundu to be good ati we mwarimu na ciana ci thukuru tuire tutuka tutini tu Gen Z tuthaka muno form 2 na niwe wi kirathi uhana suit master ukarora ruto acio guo ukamera ukubundithia horo wa monocotyledon no ni wora hanini tuma ni andu aria mekirathi kiu mwendu ariganirwa mono tuma ate no ukorwo mutungatiri na ndocio maikaire hau ni matua makorwo me maritu muno ona kumagaria ona na thuri yake amataru kiko cini cia mani wa witu na ni mutonyi munene na ni anjira ngogeithie erera-ini ni ndagithika baba witu muthuri tocio na aria ngiri kumunengera mutumia uria tugaga ati mohete ni na mama amuni athuri eri acokerio ithe na aracokio Murang'a ta imagine kuma haha nginya Murang'a icio ni kilomita 600 kuma haha about ni kilomita 2,100 wa manea no muthi athuri ni magakwariria Tuesday ni twagikinyira utirahotete gukwariria tondu let me tell you that is human no mundu ni kurwaruaga na integrity yo ukarwa nayo pio ukagea ogwana ati ndungiia giki ndungiia kindo tahetwo now this is what man lacks to nawe haha but you know nothing about me na hari ungiuguka na hari angimeguka life starts there wajiri na mundu mutoya-ine ni ugacoka menye kwao ni kuma gwa maguku ngai ni meyuraga na kugei iguku ti thina you can have it accommodation no mihando haria tunyitinagia mwanake na muiri tu nigetha ugete ni ndikwendaga gwithina kana gutari gwithina kana gitari mau makome maheni gutire kindu ta kiu niyo ni ngemi ni guthaki ni kuthegemia igongona makoma makira iyo ni content maundu mandikitwo tene muno ati ni ndikwendaga wi murwaru urwarite ku na kwanja mwena witoro mekiria nini muno mange guthambia uthambio aca no kori ni ha undu gwikika warikia guthera mundu me no thambie kindu araria ya thera kinya mugonjwa undu agwethe mutumia muratawe kana wandikirwo riu no imagine te dino kandi na mama murwaru te guthambia nguthambagia Tokorio ni kwiragura ati ndaru ai atumia ni mahotaga ici ni difficulties taru mutumia we athambie muthuri kana mwana athuri andikire mundu kana no ukure taru ukure biyo na tukiragia muno andirendaga iture wika haro guthuko kinye meka ndroka thire airetu akuri nio marakuya riu mahana riu guhana your daughters matire thina kuguthambia on mundu kore ni wathambagia nyina mamie gwakwa ni arwarire ungikinyirira hau nature ikorwo tari mwena waku rihi mwana muruguo kana ari aku matiahikanirie gutire shughuli na atumia sisa cia kwitire ho ni kukinyagirira hau ukaina ta HCM urainaga akurerera u tondu mwana nyina ni ahikira nyina ni akuire hau ho mundu ikaraga thingiro geterera muthenya uhuruke life will always be bad nature ndingikuhe indo iria njega cie cika ujira haha tondu wi mundu wendete indo ici utukanagia ni utukanagia indo cia kunywa very healthy teo ranyua neno ndiranyua no kura ndo mami ndautaga ni iracambio muno gwatuika ati ira delivery ati ni ya Karaiko Master na ni maheni acha no to mahena bacia Karaiko mundu enda kuhuthira no mwethe kuria raina ici tundu tungitinda tukatariria ani yona Karaiko kene kethagira indo gatiyete ya mundu ciako kaniko kasapuraya atu mundu ni uyuhire no ni rete fio andu matikoragwo mari oru yaseyo ni nature ya mundu na turari horo wa nature ati difficulties iria cigukukora ri sometimes
mwana wa mumaraya witemengaga keyendia na mwana wa ciarindi wa kanitha maingata kwa muthenya mwe thukuru niguo uyu aguka ndio mami yako ona ndahota gukora muri ungi nake gukora mami wa hoya no eri ni maingato there is something people try to think when andu aria me kanitha-ini gwitu kuria tumite ruguru na mwena na ikuru nako no menya ni kuo kanitha cia kiroho ciaumire na ku njoro ina nguoda yanake twaguka tuthiite kinya twakinya haha twakora ru no njikire o na ni ndoka na tureka show nawe na we silverless etiguo no ngigiire gitambaya no ru moko uguo riri njagiriro kurugamio kanitha tondu ni tweka show na mundu tekuhumbite wega kuringana nao judgment ni nyingi ni nyingi muno na andu ni mathinagio ni kumenya undu wothe ureko ni uri discussion for example ungithio hikini muhiki uri na cukagwo muhikania na cukwo ona andu maumire ruguru na marauga he ona to ko ni uri atuonete ngai kwe ndariga mucie na ongi no igatete no irari tuthie mathiko kiria gia kuraga ndudu iyo wina mathiko mena andu magana mana ta magana meri mararirerie niki kia muria na mararia differently andu marauga no ndamuonete oria ndonire ona ndonete ni eguthie uhituke thukuru weke graduation ni kuhakana gutiri undu no mwe gutiri kindu kiega he mundu gitari giake no gitwikire giaku kiu ni kiega gutiri kindu kiega hari mundu gitari giake ucio gucio wina cio nejuru ni njuru muno utakorwo niwe wikirite ino ri theo ni njuru itakorwo ni njikirite riu akorwo niwe ina ino ni njuru muno this bad no need denial de sawa watu ri kakari kega ni kumbwo gutiru tuteragwo ona ri ku gutiru nduguteranagwo ona mami no maragia miaka iyo we no ri kantura muhurukirie ri no na kiari na problem na miaka yao gutiru mundu utari thina na gutiru mundu gutire kindu kihitu kigana kwa igana ginya thibitari thukuru kanitha kila kitu ni kirutithani now the difficulties cio turo uyu ni icio ati hena nature ikuite time low time ino ri ni dictator tugaga atiriri I think I was telling you kana ni kanitha daugaga ni twaragia maundu maingi we in the absence unyite kigo kiu in the absence of oxygen yes in the matter of oxygen. I love that you are taking the matter. In the matter. Decomposition takes place. Yes, you told simple. me that. Simple. Yes. Ogeni hare hanya burari. Ukore dore makomete cirafu icio ri. Na urore wira ucio wa gukua ni twakinya handu tukiutua wikuo taru ukirora haria thibitari ni hakuhina kanitha gwitu ri kuma kanitha gwitu gukinya memorial kwa Nyambura hari mire igagwo tagati kau hena mathanduku makiria magana meri na ni njira kana ndirahunjiria mumenya gikiria kija ni ithanduku tweterere ngai mwihoke ngai muno no kingira thibitari andu acio mathanduku ni makugeithagia sasa inikisi ukori undu muririkane henda kugeithia ndeko iguaga arenda mundu ucio wanyu wikuure angihora omwite uririkane arari na piara ne arakugeithirie ena kugeithirie riu no meha ukimurie ndira kinyia ki yani ginya gukua ri ni tatwambira gukua ni iria tuturaga nayo itanaga muno tondu ngigitara kuma mugunda wa Edeni history ra tuthomaga tugiuke gikoyo na mubi aitu ake ni twathomithagio ni athuri ake mahikitio ni Ethiopians mahikirio githaka gikoyo arutite igongona na gugatwika kairitu gaka ka muico getagwo wa muyu gati ahikire tondu gikoyo ndacokire kuruta igongona ringi no athuri magakuruhania atiriri kairitu gaka ka mugikuyu gatahikire ri maga gwito 10 tondu wake ndamuyuru 10 ritihuraga no hakerwo atiriri ni amwao kairitu gaka ri niko single tono ko konire muthuri na niko kara dominate life tondu single mothers ni moete gicunje kia 70 yo turo wa thino ugwe masingo no maige pio kanitha-ine kanako na wa moyo na ciana cio ithano ithathatu mugwanja ri ni cia andu tofauti na ti oru tondu ni athuri a Wanjiru muthuri wa Wambui muthuri wa Wairimu nio mathi akora mutumia no nduri na angi ni mahikite ri mundu ngiona kana wa moyo kuu no kwa ngigunikira mutumia kire na maundu make ni muritu ne hetwa mwana kana na ageni aria magiceraga na haha hauma na gathina keho ndagitari ro wi juto no
no nä icio tå na kamuyo rä u rä maundu macio mothe makoragwo magithomithanio kuma Bible-inĩ nginya ũndũire-inĩ waikara mathai-inĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ ũkuonia nature ĩrĩa ĩtokoyanĩtio life-inĩ for you to be what you are nĩ ũrabatara mũndũ ũrenda kũkũmenya akũrie rĩtwa age resident kwanyu ũthomete kĩ na ire tu ingĩ matĩtĩkĩraga kuga maũndũ marĩa kĩte hau kabere na ndegũkwĩra gũcoka kwĩrĩte warĩkio hiki nĩguo kwĩra no niĩ nderĩtwo oro tene ndingĩgĩa mwana kũrio werĩtwo nũ nderĩtwo kahinda ndagĩtarĩ na hĩndĩ no othe twagera handũ akĩni prepare andũ rĩu njĩrĩte nĩ ũrenda rĩu ngĩkĩamba kweheria acio twagwetete biũ you see tũtirarĩ serious ĩni na nĩ kuona ningĩ ona mũndũ nĩ ahika agĩkora mũthuri ũrĩa rĩ mwena-inĩ wa wĩra nĩ arũgamirie o kahinda nĩ mũrũgamu o kahinda ndakoretwo wĩra Chaina ui maratuĩkire macoke kwao macoke tondũ ti kwega sitima ndaikugua gũtarĩria wega mũno tondũ makĩnyihire tondũ maina makĩambire kũrũgama na ndaraiga aca ona kwĩra ũhoro ta ũcio hatirĩ kĩndũ it is told kabisa everything na kũrĩ andũ mehothaga we mwenyewe tondũ kwanja mũndũrũme na mbeca arabatara kũmenyerera njĩra ya mũndũrũme kuona mbia ciake number 1 tiga nyina heria mũciari mũndũ ũrĩa ũngĩona mbia cia mũndũ mena rua nĩ mũtumia hau Ngai nĩ amũteithagia mũno fiu no mwana Kenyatta harĩa national thaa 7 magĩthiĩ kuona arwaru one kĩraĩ na tũkuo twa mwana na tauro andũ tana o mũndũ na ciake magakorana othe he mũthoni na kana nĩ gake akĩganjũkĩrĩria mũkũrũ tinyokwa okĩrĩrio mũkũrũ wao inyuothe ana gũtirĩ wĩ hau mwana tarĩ census mwathi ndarano na iraĩ cianyu mũgatiga iraĩ na thamo cia plastic mũmũtuire tarĩ mwendia wa marĩ atiwana marĩ na mũkorera inyuothe hau ndĩ mũkomba wĩkĩce nĩ mũrigo no ũyũ na indo ta ciakwa na indo ta ciakwa na mwakĩrehe no nĩ ndĩ na thĩna sawa nĩ amũkĩra ici akorwo ti ũguo kũhotwo nĩ ũgũtorio nĩ mwĩrĩ ũndũ atanaria na inyuĩ ũgakĩinũka wĩ ndauma mwega no nĩ kũrora rora ũcio ũcio nĩ sitmaster ũcio nĩ njai thutha okay kumanĩra hau akang'ang'athara ona nĩ mwĩtaga ndagĩtarĩ ti mwega no na Jaya thutha na kĩraĩ ini Jaya na thamos na topeni na thubu wa sacred na nyama cia kwa elimu mwĩraga tutura na kĩambate lift-inĩ rĩu gatutura rĩu kwanja kũrehe attention rĩu cio nĩkũigĩrwo biũ kaba gũkira cioka kira tondũ nĩ ekwenda gũkinyĩra no amenya he karũmba ugĩte atĩ kenda kũgwa kagwe mena kamoko no kore nĩko so life ĩ maũndũ maya mothe hamwe na mamaheni na maũndũ ma kwĩrirĩria ona ma kwĩ-possession no ndagĩtarĩ rĩ ndangĩgũthondeka atarĩ na data now the life that we are living nature mawatho mayo uikare uĩ mahana ũguo no number 1 na ĩrĩa ngwenda gũconcentrate nayo the other time nĩ kuga atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩa nature watho mũnene mũno ũrĩa nature yathanaga rĩ kana wotũro ũtangĩcontrol nĩ mũndũ nĩ time nĩyo ndakwĩra time nĩ mataga ruo time pain time without no time you cannot be sick ginya ruo gwete nduritwo ni time kogo tire time ĩyo this thing cannot happen thina ũrivaga time ũngĩcokia thutha harĩa tumĩte na kũrĩa nyanda na kũrĩa wathomagira ũrĩa tũkĩte rĩ nginya mũtheyage goka nginya ũtuĩka mũciaca na atĩa mũthome rĩ no ũrore time na time ĩrĩa ĩthiraga ĩgathira ĩrehaga ĩngĩ so time-inĩ yaku rĩ hena date itatigagwo date of birth ona ĩkaine ikaraga ĩkaine nĩyo ĩngĩ ĩkoragwo date of admission rĩrĩa wakomire thibitarĩ if at all case yahanaga ũguo then there is date of discharge without waumire thibitarĩ na wahurũka nĩ date of death icio ciothe nĩ nyandĩke no iria imwe tũtiũĩ ndũikana ũcio no akorwo thibitarĩ ndũikana ũgakorwo ũgĩkua no ũndũ ũmwe wa ma nĩ ũcio
ati no nginya hakinya time iyo na time ino ya kuma thire nimwe ne hoyaga Ngai muno kuhoya ati kuginya rundu tocio riri wakinya it is not necessary kugerera ruo-ini ruingi umenya mariko riu tari urokire gukuriwe rucine na tuli onawe haha na no gutinda tindika ithaa rigima twauma tutindike ucoka kukinyirira muthenya ati nature ndina kurihana kindu kingi ni accident ni cancer ni kuhurwo ni kurio ni thina ni ciana kuguruka ni mob justice ciana ciaku ni ciaguruka time ni yakinya ya gukuhat and so all you hate is time you cannot hate anyone na hada matamenya gati ni ngania haide wale muhiku tikana ucio kuhigeti time he hare yathiragira na time gutiru ndugoka icenjie mathaa 12 na macerero magatindika baria taru wene koretwo UK rimwe ukona thaa 2 cia utuku kuri o muthenya cio 2 cia kiroko kuri ona nduma time yo turegarurukanaga koguo ri hegana guciarwo hena kurwara hena kukua whichever the way kana ni Ngai kana kuhuruka huruka that is happening so rera andu acio kunjira na maranage na Airbnb we were talking of time le how irahuthirwo atia urahuthira nature atia are you happy do you ever have time do you ever have happiness at all did you give all your joy to somebody no wahika wakio ya thayo wothe kana wahika ni wake neana ginya ngoro kai tugukia bona Kristo na bona ithu twabo you should understand this the relationship between you and your parents ni kindu gigikwenia muciari angiririkana kuma wenda ya nyina ya mutumia yake kana wake ihinda riu riothe ria time ya gukua mwana ihu kuheo mwana guciara kurera guthomithia time iyo ri ni ahuthika ihinda ria kwihotha muno na ni gwakinyira hindi riu renda Adrian akume na thome akorehere kairitu akwire mami ndenda guguciara you see it happening andu aingi mationaga wega wa time na nie ni hoyagira andu muno akahoya Ngai muno hakwa mwene at time ino ya guthi gukura ri ndigakorwe painful you should be happy time we go eat the fruits time we go microphone in ici tondu tutitura ri you'll be happy somewhere else so time we kana time ya mundu ri ni ndemange muno ikagairwo andu aingi muno na indo nyingi muno riu ngikirora mwiri waku the way you are tondu riu njenda gukuhuthira we tondu ngithitanga mwiri-ini ucio waku ri the way you are and people know you we mutumia muthaka mumbe wega no tamenya mwiri waku ni mugayane ni andu othe o mundu na hake gacunje saronist ndina na mutwe na ndana na koko kogetiga mucie kogetiga okoi rehe mutwe tu ma ndwara na niwe muri ariaga we ayaga guo tu wa ndwara onekira go ndwara tu niguo twetagwo wabutu ni ungi Fei wa waxing Fei ne ko waxaga ucio no kubatara ri ukaso ya njorwe riu ningi nundu wa kwenda guthakara tumia riu ta Stacy marika maya marathie between ithui na ori ni ugukorete mundu athire kwenjwo njegeke tu ne acio waxing tamanya wikaire uguo mathame ta mundu utari mutwe mwega ginya unokanyita gutu waikara taitha ginya ugacunga ucuritio tu ndimuneku mundu anduthie haria kioho kuguru nawe ukioho ucuritio guoko njegeke no wina bata nayo igeka atia njegeke na no nginya ha mundu uriagira yo tu ora toyo imehakana magane kanwega Africa no iri south okol South Africa ya kianda ya muhuro no hari thukumo mana mundu wetereire hewe na maguta tarua ora urandehera kanyamo karehete thina muno kangora jerite ni kajekeke kaheo ka urandehira kuma ruraya ni karehete thina muno ndona ginya takare ndo kanitha ta murigo ucio ri korwo wi wa kanitha final ndetha John Paul apostle akiohoere tu hothe maundu mau mothe ri nyamute oroka nayo ri ni ya mwiri uyu he undu haria wikagwo ni tuthia kinyuthi gwathondekwo ukamacanjo guku he
andu ta 60 mariagira mwiri ucio hewa guthambia yes all this na hari uru tumite nguo ukamienda ugekira mwiri waku ni mugaire indo ingi muno rutongicoka kuge na wahika ri ninge ku no kuhekira wagitwara itiguo ninge ona ucio no itega ringi itera ri itega riu turacokerera hari itega ria kihiko no etha hega muno tucokerera hau Dani Wainaina umuthi ndi vaccine yonire thina kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muingi ngeuria atiriri niki kiratuma thirikari ire mune mathomo na ni undu wakorirwo umwambirie ni thirikari nikaba maundu mothe marugame no boro wa kithomo ukorwo geto priority ya mbere ona gutuika ati mwana waku kuragwo ona ungiheo mbeca cigana ndangicoka mu tondu riu ona wagithie thibitari ri gutire ndawa tondu mundu akirari akoria ona ndathie guthie nyandikirwo ndawa ngagure kunina kithomo kia bure ni kunina wanina bururi ni kunina wanina maundu maria Kibaki atigire introduce tukerwo tuthie turute mburi cia igongona tunywe miti hena muhoyaniri urahoyanira akakuma ngomeo uma weigiririku no shamba Maabitha heri ya borithi gukundikwo kioho kia miaka 35 haria umwe wao na mutaratara wa urigiti wa Taifa Care wandikithitio Kenya milioni 25 na ireketie kwihanda munyuge. Maya ni mohoro ma thaa 7 ni cia mĩaraho uratwamukira hemwe kwa imwe kuma nyumba ya DSM Place. Amukira ngeithi njitagwo Dan Wainaina. Maabitha eri ya borithi ni makundikitwo kioho kia miaka 35 njera hari o umwe wao ni igoti inene ria Eldoret o ni thutha wa eri acio kunyitikana na mahitia ma njuragano iria makinyaneirie kaunti-ini ya Kakamega kuri mwaka wa 2022. Mucirithania wa igoti riu niwe Ruben Nyakundi arekereirie itua ria kioho kiu kia Emmanuel Wafula wa ukuru wa miaka 38 na Goodin Serengo wa ukuru wa miaka 35. Munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki runianireirie ati Akenya matanyihire milioni 25 kana milioni 25 ni meandikithitie mutaratara-ini wa urigitani wa Taifa Care. Akiaria giikaro-ini na atongoria kuma kuria gicua-ini mwena wa Karen guku Nairobi augite mworoto wa thirikari ni Akenya othe milioni 55 magunike na mutaratara ucio wa Taifa Care. Today we are celebrating because today around 12 noon we hit the 25 million Kenyans registration mark, Kenyans who have registered for medical insurance. And if there is one transformative measure, which is going to be remembered for a long time under this administration, is universal health care and enabling as many citizens as possible to have a medical cover. It is not a small matter. We are hoping in the next 1 year, we can reach 45 million. It is possible. And then the next step now is to perfect that insurance. We improve equipping hospitals, making drugs available, the health personnel issues, the reimbursement system, and making sure that facilities are reimbursed for the actual expenditure. Ihinda-inĩ riu Kindiki ni eranĩire kũgacĩrithio kwa ũtonga wa maĩ-inĩ itemi-inĩ rĩa kũguna aikari hamwe na wa gĩcũa-inĩ na bũrũri ũrĩ wothe. This is the first administration which has spent a significant amount of national resources to promote the blue economy. No other administration has invested in developing infrastructure and supporting communities which derive their incomes from fishing and the blue economy. I think that this investment is going to really help increase productivity around fisheries and the blue economy. Arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũtambũrũkio wa mahinya, thirikari nene rĩu nĩ ĩrathingatwo gwĩthema gũcerithagĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia matũra, nĩamu ũtungata wa thirikari cia kaunti nĩguo ũkoragwo ũrĩ hakuhĩ na mũingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mugo nĩwe ũraithĩrania ici.
nĩ kũringana na MCA wa Wandia Karumande kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe Caroline Wanjiku akiuga gũcererwa gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari nene ĩthukagĩra thirikari cia kaunti nĩ gũcũngagĩrĩria gwĩkururia gwa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria wa matũra, tabarĩra iria augĩte nĩcio ibutagia mũingĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ no njũrie thirikari nene matige gũcerithĩria mbeca iria ciũkaga kaunti, tondũ njugaga angĩkorwo gwĩ project ibutagia Wanjiku directly nĩ iria ciĩkagwo thĩinĩ wa wondi. Koguo ka unit gaka kanini piũ ka wondi kau ona nĩko kabati gũkorwo gagĩfinance wega, tondũ kau nĩko karakinyĩra andũ. Thengia wa ũgu augĩte ma MCA nĩ mabatie kwĩbokerwa motungata maingĩ kuona nĩmo makoragwo hakuhĩ na mũingĩ. Actually ona angĩkorwo kwĩna andũ arĩa mabatie gũkorwo makĩgaya bursary ground, mona ti ma MP, bursary ibatie gũkorwo ĩkĩgawa nĩ ma MCA, tondũ MCA nĩwe wĩkaranagia na andũ acu ground. Tarĩu nĩ ũtani ngomaga na ngaramuka mũcagara, koguo mũndũ wa Karumande mwana wake mwĩngate agĩkathi kwetha atongoria arĩa mangĩ ma kaunti na kũrĩa marĩ ambire kũroka gwakwa. Koguo niĩ nĩ ndĩramenya kana karĩa kengate tũra, nĩ niĩ ndĩramenya kana kararire na ng'aragu tũra, nĩ niĩ ndĩramenya kana karwarire tũra. Ibinda-inĩ o rĩu nĩeranĩire gũtigĩrĩra barabara cionde cia gũtuĩkania matũra wandi-inĩ ĩno ya Karumande nĩ ciathondekwa, muoroto kũgacĩrithia mĩbang'o ya ũkui. Ĩna barabara ĩkuma barĩa Kĩandai betagwo BC ĩkengĩra ũguo ĩgoka kinyagua mafactory. Barabara ĩyo nĩ tweterere kũmĩthondeka na kũmĩkĩra maramu. Tuna barabara ingĩ akuma aba Gacami betagwo ba Mĩcino kwambata Gacami kũthirwo Wathia kũthiũrũrũka ũguo kumĩra bara Thumaita. Oneyo barabara nayo nĩ tweterere kũmĩkĩra maramu. Njuge icu nĩ tacio barabara iria nene rĩu itigarĩte Karumande icu igĩrĩ. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Rĩu twerekere kũrĩa gĩcũa-inĩ ciĩko cia ũici wa mĩrigo ya ageni na athii arĩa matiriha thabarĩ ciao cia tũtarũ gĩcukĩro-inĩ kĩa Amu kaunti-inĩ ya Lamu rĩu nĩ ciongererekete. Nĩ mũhĩnga umanĩte na atwarithia a tũtarũ na kamagĩra arĩa makuaga mĩrigo kwaga wabici ya mwanya cia kwandĩkithia mĩrigo ya athii. Arĩa twaranĩirie nao marauga atĩ ekinaĩ marehithania na gwĩtua andũ a gũkua mĩrigo na thutha mũtheri magethara na mĩrigo ya athii kana ageni. Naitwa Salim Bakari Awadhi. Mimi as a senior captain hapa Pwani, na discipline ya abiria ambayo tuna changamoto sana kuhusu abiria wakiacha vitu vao hapa Pwani, huwa mara nyingi zinapotea, mara nyingi hatuzipati, zinapotea zisu za abiria na watu kukosana ovyo. Kuna mambo mengi hapa, insecurity yanapatikana. Kuna mambo mengi kuna hasara upatikana humu ndani, hususan wakati abiria wanaingia kwenye maboti ama abiria wanashuka. Wakati unaona watu wanapokonywa mabegi, huyo amekuchukulia kijana chako, huyo amekuchukulia kitu fulani. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ atongoria a nyũmba 10 mwena ũcio manyitanĩire na kũhingũra wabici ĩrĩa ĩrĩandĩkithagia athii a mĩrigo mwena ũcio. Hii ofisi ishafunguliwa leo, kwa hivyo kuna mikakati ambapo kutakuwa na badge za official, kutakuwa na uniform fulani, t-shirt yake ya juu na label na kuonyesha kwamba unazungumza either na captain au na baharia. Yule mgeni anapotaka kuzungumza na mtu aishaona kwamba huyu ni pilot au huyu ni porter. Wakishatujua kwa kuwa we have officially have an office here, kama kuna mtu ana reclaim zake zozote atakuwa sahihi anatupata kwa ofisi yetu moja kwa moja direct. Kuliko vile zamani ulikuwa uweze potea kitu hapa Pwani na usikipate na pengine uende mbio na kisirudi. Rĩu tũgũtigĩrĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũingĩ wa itũra rĩa Kĩandege wandi-inĩ ya Leopold kaunti-inĩ ya Nyandarua no mahũrũmũke mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa makoretwo makĩgerera nĩ ũndũ wa wagi wa barabara cia gũtuĩkania kuma itũra-inĩ rĩu nginyagia mwena wa Ngai Ndeithia. MCA wa mwena ũcio nĩwe Gathũngwa Kamau hamwe na mũingĩ nĩ hĩndĩ maranyabara mĩtaratara ya ũthondeki wa barabara ĩyo na mararanĩria na mwandĩki witũ wa mohoro Francis Mwangi wa Wawĩra. Thegio makiria hemwe kwa hemwe ndirakwamukira kuma mwena uyu wa Kĩandege na nitugiukire kugenera aikaria gũkũ thutha wa gukorwo makiri na gĩkeno kinene ni undu wa gukorwo magitemerwo barabara ire makoretwo magietereire kwa ihinda rĩa miaka mĩingĩ. Tukiri nao haha na reke twambe twaranĩrie na MCA wa gũkũ uria urakirora urakinya bara mĩhang'o ĩno ũrĩa ĩrathiĩ na mbere nigetha ihi akorwo agĩtũtarĩria barabara ĩno mecirĩtie kũmĩhingũra nĩkĩ na ĩgũteithia aikaria gũkũ na njĩra ĩrĩkũ. Marĩtwa nĩ Gathũngwa Kamau
na nĩ ngoragwo njagũrĩtwo gũkorwo ngĩtungata andũ a itũra rĩrĩ rĩa Rĩcaũ Pondo Ward, na kuma rĩrĩa twaciarirwo kuma twĩ ciana nini handũ haha hatirĩ hakorwo na bara, ona andũ arĩa marakoretwo matuteithĩtie na bara nĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kĩmaru twĩ nake haha, na mũthuri ũgwĩtwo Ithe wa Kamau harĩa Hagatheca, nĩo matũrĩte matũhete handũ ha kũgerera na magũrũ. Hĩndĩ ya mũgũnda ũyũ wa Rĩcaũ wagayagwo nĩ wagire gũkorwo na bara ici cia gũkĩrania, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri ũgwĩtwo Ithe wa Kamau na mũthuri ũgwĩtwo Kĩmaru, andũ a Kĩandege mamũĩ kau nĩko tondũ nĩwe watũkuaga na matatũ gũkũ twĩ ciana nini, nĩ mahotete gũtwenderia gacehemu ka bara, na nĩkĩo tunyitithanie bara ĩno nĩ ĩranyitithania mũgũnda ũyũ wa Rĩcaũ Pondo na ũkanyitithania na mũgũnda wa Ngai Ndeithia. Mwaka mũthiru nĩ twĩrĩga kũgũra mũgũnda wĩtagwo wa mũthuri wĩtagwo wa Kĩrathe, na andũ a gũkũ nĩ moĩ hau twageragĩra na magũrũ. Mũndũ arathiũrũrũkaga rũgendo rwa magũrũ rwa makĩria mathaa merĩ nĩgetha ũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, tondũ tiga nĩ gacĩra kau tũrahetwo kanini ka magũrũ, no wĩna ngari kana nduthi, tondũ kabara kau gatingĩraiganĩire indo icio, mũndũ nĩ arathiũrũka kilomita nyingĩ, kwoguo nĩ twahota kũrenga rũgendo rũrĩa andũ makoretwo makĩgera hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ na magũrũ. Thengiũ makĩria, reke twaranie na mũikari wĩ ha, hihi we ũkuga atĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondekera barabara ĩno? Thengiũ mũno, niĩ njĩtagwo Kĩrathe wa Macira, mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Kĩandege, na nĩ gĩkeno kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ barabara ĩkoretwo ĩgĩtũthumbũra mũno, ũhoro wa kuma gũconnect mwena ũmwe gũka mwena ũyũ ũngĩ nĩ yarĩkia kũhingũka. Tũkoretwo na thĩna mũno wa mĩthiĩre gũkũ, gĩtũmi barabara nĩ ciatemirwo cirĩ straight na gũtiarĩ barabara cia gũtuĩkia kuma mwena ũyũ nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Ũguo kuma Ngai Ndeithia nĩgetha ũke Pondo ũrathiĩ rũgendo rũnene mũno. No wagithikiriria ndeto ĩyo ndikuongerera, no ngwenda gucokia morokore mwena wa studio kuma gũkũ mwena wa Kĩandege gũkũ arĩ wodi-inĩ ya Rĩcaũ Pondo Ndaragwa. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra cihanda wega thaa 8. njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Mũthuri wa Kĩrũmba karibu sana mitambo-inĩ, na ningetwo Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. Wow. Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hazijalipwa. Ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Nyina wa King'ori wathiko hiũkĩte ũguo. Ndamba kũgũthũka mũciĩ kuonia King'ori homework. Thikũ ici ndaranyita mathabu na kĩrudi alikuwa kane wĩra kane kũmuonia mathabu. Tũtũiguĩte ũhoro wa Career Center. Ati Career Center? Career Center rĩ nĩ marahe arutwo othe kuma grade 1 nginya grade 12 njĩra hũthũ ya kĩrĩu ya gũthoma mathabu kũgerera app ya Office of Career Pathway. Njĩra ĩno ĩrahũthĩra gaming technology na AI kũhũthia mĩthomere ya mathabu. Nĩno nĩ njĩra ya kĩrĩu ya gũthomithia ciana mathabu tondũ ciana cia thikũ ici nĩ njũgĩ mũno maũndũ-inĩ ma technology. Wĩna ciringi 100 tu mwana nĩ agũthoma kiumia kĩgima na warĩho kaheo 50 MBs kuma gwa Safaricom. Download Office of Career Pathway ũmũthĩ kuma Play Store kana hesabunaweza.com. Cagũra practice maths, ĩkĩra details cia mwana, ũrĩhe ciringi 100 tu na mwana akenere gũthoma mathabu kiumia kĩgima o hau thimũ-inĩ yaku. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ.
The Harbourland Limited makoretwo magikwenderia migunda kundu kwina value na riu ni matumurite Zani Phase 5 Kuria Malindi broti iria ciukite na all prime amenities ni ndagika 30 kuma Malindi Town o hauritho na iniuru kuma Malindi Airport. Mugunda uyu no kuhiriirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magikugwira miaka 8 magakunegereria mugunda uyu na cash offer ya shiringi 70,000 peke yake na oho ni marakuhe mweke wa kuriha na mieri 6 ukariha 120. Shera wafici cia The Harbour Royal Greek Towers kana uhure thimu 0707 177 177. Nĩ thengio mũno mũthoni wa Kĩrumba nĩ ũndũ wa kanya kau twĩ mwena wa Murang'a na twambĩrĩria handũ hetagwo Ndaka-inĩ na gũkũ noguo tũrathiĩ tũkĩraga andũ ũhoro wa KCB Mavuno T loans na ũhoro wa arĩmi a macani ũrĩa megũkorwo makĩamũkĩra ngombo ici. Twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndaka-inĩ, twaima Ndaka-inĩ twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gatĩ-inĩ, rĩu twĩ handũ hetagwo Kangarĩ, thoko-inĩ ya Kangarĩ tũrorete kũndũ gwĩtagwo Kangema tũharũrũkĩte ũguo. Na no tũrathiĩ na mbere tũkĩririkanagia atĩ arĩmi arĩa matarĩ na account thĩinĩ wa bengi ya KCB nĩ marakorwo makĩona account ici kũhetũkĩra mũndũ athiĩ na gĩbandĩ gĩake na KRA pin nĩ gũkorwo akĩona account ya KCB Bank na agĩkorwo nĩ mũrĩmi wa macani gũkũ mwena wa Murang'a nĩ akorwo akĩamũkĩra ngombo ici. Koguo tũrĩ o Murang'a no tũrahungura matũra gũkũ, koguo no tũthiĩte wega kaunti-inĩ ya Murang'a na maũndũ mothe me sawa na KCB Mavuno T loan. Thank you so much. Mamire kokeda na mugwanja ngiri magana kenda mamire kokeda na inyanya we ngiri magana kenda mamire kokeda na kenda wai ocio ni ndoha 1 million Kenya shillings. Nema uyu ni uhoro wa ma. KCB Bank meta partner kwa ground ni marako wewe murimi wa kahua na macani ngombo cia nginyagia milioni 1 citare na security kuhitukira KCB Mavuno loan. Hura thimu umuthi 0711 087 000 magosot hau. KCB, for people for better, regulated by Central Bank of Kenya. Wi murutwo urikitie KCSE na ni urenda course ya urigitani. Nairobi Women's Hospital College ni international college na ni maragwitira courses itiganite ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, health records and IT, nutrition and dietetics, community health na counseling psychology. Wiyandikithie diploma na certificate courses umuthi. Tuhorere thimu 0708 287 474 kana wikire rurenda-ini rwitu nirwo nwh.co.ke/college niguo wiyandikithie. The Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 21 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly igitagira na igatiga ngothi yaku inyoroku ona hindi ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly ni murata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Right, thank you so much. Good afternoon. Are you in class? Nituthiĩte wega nĩ therapy ya mũtũrĩre. Na tuena our own daktari mwenyewe na anatupeleka vizuri vyema kabisa Dr. Bishop GJ Gitahi Maina Wangari na keno ginya kare gakima honestly no honesty yes na gakima ge kumuhe ugima mwega wa mwiri na yito gima tu gimego tumogie na mayo gimego tumosaja mke mathaa mana ote kuigua ginyo kinogerera hanini gima ne ya mutu wa Spencer gimeno ono githie kuria legacy tone njui ni wendete guthie kuria legacy rwaka marugaga gima ya mutu wa Spencer ukaria na kiria wendete ugithie haria wakarucurie thamaki gima yao yukaga ya mutu wa Spencer turenda kuga gima ya mutu wa Spencer his grace ne gima isa mamuno era ithi kuruga na ne kuheaga minerals na vitamins yo nitakula sana asanti ukienda kwa duka sisitiza Spencer
premium. Nitakuwa naleta wezi tuma dadi kwa duka. Ni mahauna hona ni dina wana. Panda kwenye Next Superstar. Wawaniaji 10 bora wanajituma ipasavyo. Lipia subscription yako kwa miezi miwili tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa siku 60. Vocals za ajab, performances murwa na ushindani wa kumtafuta superstar tajika wa Afrika. Kila performance inaweza kuibua mshindi au kumtoa kwenye ushindani. Ni nani atapanda, ni nani atashuka na nani ataibuka mshindi. Yote kwenye Rainbow TV Plus. Piga star 858 kutumia self service ama tupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Netha Mugwaja. Ni na ndagika 24 na riu tuthiete ikereka ria muico ria therapy muthenya wa umuthi tutigwo twina mahanjamo ma wiki ngima a whole week na nitugukorwo tuthiete wega na tugutiga nginya twatigirwo kirathimo kia Ngai muthenya wa umuthi ni muthikabu wito Mayudi ukuria biashara yitu na riri ndio ihinda ria kwa gutwarithia na mbere kioneki kiu hindi ria muturire ugucenjia ninde muruna waku utandiga urori yakwa ya UD ithondekirwo barabara cia East Africa iri hinya na ningi ni ya kwihokeka thabarĩ-inĩ o yothe nĩ ĩbataraga muruna wa mana wa hakuhĩ na nĩkĩo thurĩte UD ngari ya kwihokeka mahinda marĩ mothe njogu ĩrĩa ya tene nĩ ĩcokete rĩngĩ kuohoro makĩria cera nduka o yothe ya wendia wa ngari ya Isuzu guothe bũrũri-inĩ wambatĩrie biashara yaku UD Truck tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Bengi ya NCBA riu ni mahuthitie mutaratara wa kuhingura account na riu no uhingure account imwe kwa imwe kugerera NCBA Now app. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Netha Mugwaja na ndagika 25 mathaa ukimenyithio ni bengi ya KCB. KCB riu ni mokite na 105% mortgage financing. KCB marakuhe ngombo yo irarugamirira mucio waku wothe wacoka ukaheo 5% extra ni undu wa kurugamirira maundu ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo ni KCB ni urakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ukaheo miaka 25 ya ukorwo ukiriha o kahora kahora. Kumenya makiria na ku-apply wikinye ruhonge rwa KCB hakuhi nawe kana wandike kiugo mortgage utume kuri 22522 kana uhure 0711087000. KCB, for people, for better. Right, thank you so much. Gokone kwa mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi tugithi na mbere na gucanjamukana ni njitagwo Muthoni wa Kiruba. Yes, na nigitho chef gathemba the team master. Muthikabu wakwa twi nawe riu nginya rira cirenda handa thaa 8 na riu ndirona uri na ndagika 60 minus 26 mathematicians 60. Oh yeah. 34 minus 2 minus half an hour. We will be very good. We Priska Karanja wacha kukon watu hapa kwa Kameme ukiandika baby 101 wacha hiyo maneno tafadhali hakuna bill ama ni bills za Kameme anasema tuweke kwa 101 kwa 101 kewe muiri tumuaganu wetia pire sikaraja one bill sisi torega tushekera kwa 101 ukonyitete wetene pe bill nayo. I love you. Kuroreta ko mwikira broko. Ai ate bill sisi cia Kameme ati cikira kwa pay bill number 101.101. Tesire thikiriri tu ni marwarire kamurimu tutarakamenya no ni tumendete muno. No choice. We have no choice. Kwena thina ithuĩ ndĩreciria no ithuĩ twaragia ma kwĩ thĩna kana gũtarĩ tumenda marorete kiongo na matarorete. We love them. One thing ni maikoragwo na ithuĩ all through. Yes. Ona manegena ona rũciũ no ũgathikĩrĩrio tondũ ndakwĩra kĩndũ kĩmwe time dictates. Yeah. Na kegwire mundu ndakana kuone tari beba areka aca ni mutindike ni time that is true ona kuhikio na guteo ni kiria ni time tondu he muthenya wa kwa dimito na ku discharge ondu ni meri ni wakoma wainuka kana wathikwo niguo it happens. There is something I wanted to tell you. Right.
kandu kega muno ungihuthira gathutha uyu na wathi America ri pen na paper amen ni wangenirie muno hamwe ndonirio ni Bishop Muthe no iwe Bishop Muthe na ni ngumu block status ni ciakwa anjiririe atiriri ati mundu uyu ni aturugamirira wega muno na ngimuria ha ni areka kwaria githungu and we loved that so much tondu ni ri ona kororu wira uyu no muingiri muthuri tuheta gitio muno reka korwo atari wira mutungatiri wa kanitha wanyu baba wanyu Pope Francis yes na niwe ni ndigitio muno na andu acio muno na huruke kwega na ni thomaga nao maundu maingi muno na muthuri ucio riri okire guku ri ni ndiare kuo ndare Texas by the way na ngimwona ne oka guku na ku happen ni maundu maingi muno gitirifu kiu ndina kou tondu niro nginya muini wa Kongo akuire stage iguru etagwa papa emba something muthuri uria Pope okari Francis magikiona na President Kenyatta hari difficulty nene muno tondu ndaragia githungu aragia gitariano aragia gitariani President witu ndoi agataurirwo akagacokia ngiona mwitio wao ri ni mwega muno ati uka Kenya no we ndaramaka na guko kwaria na ekwaria na tumire kiharo makiri na ni ekwaria arute mitha uigue kana ndoikare na ni ngioerera kuma hau ndathi Washington ri gitoro kanitha wa Baptist wathongwa theri na ni ngiaria gikuyu metha mutauri ndathire gikuyu ni ndimera marakidindika niki riu he handu ngukwiraga na ni ngukwirite ni ngwirite space ya life ri yethagwo kia hinya twari uhoro wa mundu wa munyoje kenjuiri arenjwo butu ni irarengererwo ici ithuĩ na ithuĩ taru ni handu ndirathire ha muiri tu topolina uria wendaga guthondeka Tracy muno master na Tracy Pauline bypass hala bypass akuhe au membure ndathi hau ri ndirakirora uria mareka andu ndiramera ndenda kuraihio ndwara sikinya haho marajira ati ti wega tondu ndi mubishofu ndamera okay haya hakai rangi mararega ndirakora wira ucio ritwa riu ri rina nature laws get that nature laws kana laws of nature akuru ni mutumia ri thiko ciake ciathiururukana ri cia utumia ri kana ni muhonoku kana ni mukurino kana ni muhiku kana ni muici thiko ya no igakinya it is the power of nature mami ri agiturera ri ni twahuragwo na mami geraga mundu atiriri tiwe ndirahura ni mehia niu ni ndamena ndahuragirwo mehia no ni ukuhuragwo ni mehia mahurwo no na mahinya ma nature mwarimu ukunda tutwarire na gituheria kundu gituthomithia tukihuragwo na maundu mangi tutamejire matataithirie ndenda kurehera muthikiriria that nature forces things to happen whether you like it or not it will happen kwanyu gutikaka tufuri miaka yothe na ithui miaka itu yarikirira ri time yathira ri we no longer be there tondu korwo ni hinya wa mundu utumaga ri Muthee Kenyatta ri ndangiatikire kibikibi na nduthi icio musafara wa kuinukaga tondu na inukagwo muthenya mundu atunyukithagio mundu ta Chimu wa Magufuli uragikuire tukionaga mundu atunyukithagio wega ucio I have seen uhikini wa rucio muhikania no ragwo tuku ona he twari gacio twari ona Werastia mundu akuire na West na roka gwika uhiki sukari I mean nature ni didikaga mundu muno ati ciana citu rimwe ni cingiraga bathi ya thukuru ciathie tua tukathomerwo mohoro ha ikaga gukinya ati ngari ya thukuru ni yathia maundu mau ni tuiguaga ni tuonete ndereba wa safari rari ikiombokera nginya iguru agacokio na ndege kwao we have seen things thokete munyingi ni tuonete muiritu utare ndaihu akihangana ile okuri ruta ri agethukia nginya tene na tene kana agakua we have seen all this nature netindikaga mundu gukira nyamu iringi ciothe now what I'm there to tell you is na ugathi ukedirikana getu mundu twagwiriire tugothe tugwika ukaturirikana tondu wandikaga noti twandikaga muno muno gwirire atiriri mundu witagwo ndagitari ri mwarimu akunyita ri sorry akuhuraga hakiri arageria hakiri ugathomithio maundu ma mutwe ndagitari afataraga thutha garuruka oguo kana guoko agatindika cindano na you know one thing I have some friends na ne joe ni uri moria ona uri kure ngimanda kariti hindi mu wahoreririe mathaa ma hwaini ati kwanja kunjira na we mundu muruma
Wetu tingeia nawe. Toboa. Oyo, you know one thing? She adiwe kana akarekie ki. Kana hini ogagitotha bururi uyu. Kana kore akarekeria but ni mundu muru muno. No menye ndemura karu pio na irorete thinacara. Ndakarite bio gathikiriria maundu makwa mothe akajoki thimu-ine. Tini tha cigana bicobu. Ngamona ni 6. Mandiko githe matuga ndugatukithie. Ngwika atia riu. Riu njiki ati. Akeba akihuhura uguo kihuhuka. Na akindirikania nginya ndi muhonoku ndiaririkanaga. Akijado karia ciugo ingikira level ya mundu wa Ngai. Hindu ndakarite. Na wamuretwo ni Ngai. Madagitari marekere tonda makasite muno ngamahiha ngamunya maguoya ni mangoa manyoya makuta arenda mamuhenie arenda mamuhe murimu uria arenda arenda kugura murimu ni ndenda njirwo arenda he uria enaguo ndona horo-ini wigie maundu makwa mundu enigirie kuona decision tondu no korwo ni ta kugimara kwa mwana te ni kurua ri ngagirwo kurua haria ndirenda niki gato mocio athure hau ndiruithio iru niki kagwira gituma ugwira mwiri na menye madagitari ni funny you know dagitari mwenjiri atiriri acio surgeon ri ati makoroko mari ni oragani kana ni atihania ati ni angry but naturally tondu ndendaka dagitari anjiri atiri to ni ndi mwana falsafa na psychology gutemo oguo ri guteme biu hingore ri kana nda ndute kana njoke ngutume ri na ndutirakaranetie ri niki tu orani wangonia niki weka niki taru na tukiuge ni kana gakuruta go gatiga ku kana gakurage mundu ta sweet master ri gitumi gia twarwo handu ri mundu eka hiu ri na mwanake uyu niwe werehe na ti murwaru na gutima haro na mundu aguthukira o ciega ciaku akunyita we aruta cindwe anyita cindwe arenga thirikari akira na ndari anyitwo ona thaici aguthukira pepo mbaya atinia na nduri ndungi no gutura na kirema thirikari ikirite na ni ndari anyitwo na kodogo kwena minister wa interior na ali oro wa uniform cia chivo na he mundu guthukiire pepo akatita na intentionally na ndu mwikite utu how can you injure akiria a peaceful pedestrian why maundu ma ngukuonagia nature ri hana that is how you understand it wathiri fitari dagitari kura ndungiheo nomo ni arenga ndaya mau ne kukinya kwire kuguru guku torekereria guthie ni gukurehe murimu turengere iru iguru na hatiri undu ungi wakinyerera muthikabu ni arakarire ni nature ndakaritwo ni mathikari madagitari macio ndagaga kinya ni ngutuma mwaki ndakurega ndume mwaki ume tamutha ati ndiwikie na wikie mwaki thibitari iyo ndirakwira atia ati kahora ati riu bishop tamanyane tha cigana ikora ni 6 githiko mundu ndarago ndagatukithie na marakara igugoje kuhunjuria na githiko ayona githito tuhoreragia ndukenga go hingi hware ona tutiri tori horo cio ringi wathiririo ku ni kuri andu ruguku thi na madagitari matikite wega na matianyitirwo ni uyu tu tago muthoni akiuga akihura you understand now oh my time si mweri ni ile andu ara manavigitaga like now tugedeke ni akaida okamya hijack ni mitu terrorist ya maiyaga ndege moragia atiriri thirikari ta tugeta America tondikire na indo nyingi ciendagwo ni mikorari ni mari andu mandikitwo investigators na no ile ya kushikanisha ko unite mediators yes meku ya thimo mahurire andu cio mejega-ini murenda atia makagenda ndege yanyu ri ndina na maguta maingi na tukwenda gukinya nayo Missouri na nitona tukumwiguithia mbere aca mutikagwithie ikayugoi no mube airportina makamuria gwi thigari na tukoheria thigari mwamba muthikona-ini handu muge niki murenda to negotiate no andu moka mararia na andu mayite ndege what kind of a negotiation is that but yet matikoraga na makaiguana na muligo no kuneana na makanegero bia. Can you imagine no tumenanire maita maya na mucio gathira Ngai na ngagwetha mikora ma igakunina kana kandugira poison na tutu no andu angi manango city billions cia ndege iguru ina thie ina otonga wothe ikurukia ndege yo hana na makena na brothers na kama tutira ithako ino ndege tuire tu serious okay ni mugutuma thigari aca
na ithuĩ tũhite tuone ũmwe nyamũ ĩno nĩtũkwambũra aca mũtikahutie mũrigo wanyu nĩtũkũmone no harĩa thutha mũtheri-rĩ na makũneo mũrigo wao no matigũtũra matarĩ manyitwo nĩtwagĩrĩirwo kwarestaga issues ingĩ tũgacitwarithia na watho wa nature tondũ nĩtuga rĩrĩ nature ndĩngĩũgwo waingĩra thibitarĩ kwĩ wa kũrara kwĩ wa kũinũka kwĩ wa gũthĩnjwo kwĩ wa kũrekwo thiĩ na kwĩ wa na thutha waumĩra mwana wa na thutha kwa Nyambura haya gwĩtĩkĩra rĩ nĩtũkaria horo waku hĩndĩ ĩno ĩngĩ kũndũ kĩritũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra nature nĩtũke ũhoro-inĩ ũrĩa ngwĩrĩte chief master mũndũ wa in English gwĩtĩkĩra nature accepting rules kana laws cia nature tondũ irathana kĩa hinya accepting nĩguo kũrĩ tarĩu ngwĩre kaũndũ ũndũ itangĩka accepting laws of nature tarĩu atungatĩri ingĩ matiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga pastor heane ndĩti ũhiki ndangĩhota kũheana ndĩti mũikaraga na ũrĩa ũrahika wabici mũtungatĩri ũkamũria nĩ mũthenya ũrĩkũ ekwenda nĩo thikũ ciake nĩgetha mũthenya ũrĩa ndũgakorwo ena ageni na nĩrĩa arahika na hwaĩ-inĩ nĩwe ũrathĩnjwo hwaĩ-inĩ nĩwe irio na nĩathĩnjire na nĩathĩnjira nĩwe ũrathĩnjwo rĩu ũramathekerera nĩki mationaga ta wĩ mũtumia andũ aya no rĩu nĩ hega rĩu tondũ nĩmarona nĩwe ũthũkagia ũcio nĩ Nancy wa UK ũraiga nĩ ngũthũkagia koguo nĩ mũthuri ũheanaga date ti mũthuri nĩ mũthikabu mũhiki nĩ mũhiki rĩu ũngĩtua kũhika ũkore father father Mũrira na father wa mũgũnda wa mũhũhũ na arĩa angĩ ekwĩra thikũ-inĩ ciaku nĩ ũgũtũrorera nĩ mweri cigana ona nginya ana na nĩ ndore kanyamũ ndĩranengerire Team Master hena kanyamũ keho hena kanyamũ karetwo Psycho Bid kananjĩra day of ovulation nĩ ũrathũkia mũthikabu mũndũ witũ pregnant na kĩgocina nĩ mũthuri wa kĩama ndamũria njĩra atĩ ndamũria kana ena ihu na nĩrĩa mbũri ngũragia anja atĩ nĩ kanini gatironeka what is that rĩu rũngĩ nake hate ovulation how City Master emenyerere nĩ bebiti wanjĩria down road ona ndarora karanjĩra atĩrĩrĩ tarĩki August 6 ndirĩ sawa ũguo nĩ njĩra gwetha ũrũtha nĩ rũtha ũrenda mweri 6 wĩra no nginya ũgoka matiũkaga tirĩ none will come no visitors hau nĩho maroraga na nĩho tũroraga ndũngĩhota kũhe mũhiki date ĩtarĩ yake marahika maronĩra gũkũ Mombatha na mĩkawa-inĩ naku ũragĩthiĩ gũkora mũndũ ũrĩa mwatinda nake haha na regereire na tũrĩte ahingĩirwo anja ciothe airport ciothe kũmbũka kana kũmba ciothe na cia igũrũ nginya tũkeka ũhiki atĩ gĩtũra getereire nawe mũthenya ũcio nĩguo ũramwĩra wĩna ageni rĩu andũ aingĩ matimenyaga maũndũ macio now we know yes I didn't know mũhiki nĩ wagĩrĩire kũ-dictate kũheana direction kuma mweri-inĩ ina tondũ nĩ kũhika arahika na nĩwe igongona na nĩkĩona most of the time na nĩndanakwĩra mũndũ ũgwĩtwo Rogers na mwĩndũgũ mũno ũngĩka ũhiki thaa ici imaroja inarie muoyo nona kũnyita guoko gwe nengere father nĩ ũkona thura athuri acio makoma marĩa arakaru ithe ahiki ithe wa mũhiki niĩ ndimenyaga nĩkĩ na nĩngĩ hithe nĩ ti mũhiki magana maingĩ ngorega athuri acio makarĩte nginya ũũ rũcio na nĩ agacokerera thigara na netigire akũnyuĩra nginya kĩoro atĩ ithe wa mũirĩtu ha ũkona nyitĩte ũũ nĩ mũkũhe mũirĩtu ũhikani ũkamwĩra ndũkĩrathime mũirĩtu mũthoni nĩ ũguo ũronire nĩ wega rĩ gĩthiĩ handũ angĩthuri aratako mathite kwa mũirĩtu magĩtwarĩtwo nĩ mũirĩtu makamenye kũrĩa arahikania magĩtwara mũrata makinya mũthuri akĩmaumagaria rĩ etire kande ahikie mũirĩtu ahikagia mwarĩ akĩmwĩra rĩu werĩ ng'ania rĩ akorwo hana nyina rĩ no wakua kĩndũ kĩega akorwo tu hana nyina nĩ ũkuona kĩndũ kĩega wajinda mũirĩtu ekwĩra ũguo nona akorwo hana nyina nĩ wathiĩ wega akorwo na yana nyina nĩ ũkuona ruo
ithe matindane tia kwa higenya muno ni horio tindana mukuru akoro ti ndaia na mukuru yes riu haha ri maundu-ini megie rules cia nature itingioneka Bible-ini. Athuria mararakaria ki magitwara muhiki Roger niki kiramurakaria? That's a good question. Yes. Therapeutically, yes. Expression na practicals. Yes. Ungiingira kiathi wikithio ciothe hamwe ri Dr. Sharago na nomwe wa murimu wakwa ri ni anjeherairie muno maundu ma practicals tondu we ni njikite matuko maingi marakaraga ni riri ni oi nyina okire hana atia na ni ararora before and after the damages uria mukahana akaririkana uria okire hana na uria akuana riu after the damages na practicals after being the litmus paper ataru mutumia kinya miaka 35 wote ri guti ndagitari akoragwo nete ataru mamuhirukite na ndagitari matirithiro kwa atumia tuturi kiario turi mitambo-ini utuko ni mekaga maundu maingi guko kuige nyumba mehinguraga nyingi kumenya mwana ikaire te maundu riu muthuri tondu atikagwo njari na ni amenya mwari ni athiire na ni ona boy ira ikaire hana na rugamiriri marora goguo na tha akera mwari gethie wega maitu arakarite fiu ni amenya thutha wa miaka 5 mwari agakora hana wreckage tagaria yake na ngovu huritwo ile shule tio thikaroni hatu ndoge tondu muiritu mwothe ngithi moko-ini ma mundu rume utari careful mutumia material yake ni hurikaga narua muno ni stress na ngoro guthukana mutumia ni agwaga narua mundu rume ni survivaga no rito no tule githaka taru twina anake megethaka tha ici jesi citu na mageithike muno discipline forces ni maturutagira we muno twitoro megethaka gukiriria kuria ri ni kuri iritu amwe mehinya ucio maruaga otao batina bana ne ya mutumia ne ya kuwa ngoro narua ni aciara ciana itanagira kana family ria kuria hikire ndendetwo no hika kundu tarendwo no thuirwo ni sister cia muthuri ni ajikumbana ona atumia matire mama kio ni kumbana tungioka thini wa practical thinking guti mutumia wa ni kumbana mama kagio ni indo tondu uria wombona akirenda kuria otani mati kindu kingimoranagia no tondu ndehota gukwira oguo ni kumbana ri ekugeria umbani ndengota kuna indo raitanga no M-Pesa utumaga na no nginya kugia thina ucio no matungana gukumeta ka my sister meta na my sisters nare mombetwo makira group wa imwe makoro cha makimo WhatsApp group imwe othe garonaga uguo neta chama kama nyoni wararire rita rigi gwake kiama kama kirari na ndama gigi ona indo cia muthe matarenda irio na indo cia ciana atumia na protector idol kuma tene ona mami marika macio na mami arathire miaka 94 na indo ciakwa nginya ngari yakwa ni aramenyerera muno na nenda kumenya taru akoria ndereba na niko inukio reinukio akumuria ne teno riu nitambia cigana akamona ni ndikio iria wonaga teno aigoragwo atia na undu arenda kuiganania na kiria heo na ngari iyo na mathabu mangu matumia ona ri matikaga riu munyakora wena guo ri you have been in leading pack ya gukorwo haha mitambo-ini wena matumia ngiri nyingi muno mathabu mao marenda gutukia wa kirumba na ni moyo we tough we soft you are everything amone maroraga angi matingihota na angi makenda kuigua andu aria thorehaga guku ndagitari na you become a source ongirika mundu taitagwo wa ngari mathai atumia choto meterao mweshimu onge urari gitini giki wito mathakaro atumia tacio kiaria nao they make other women to be strong. Let me tell you gwika show teno ndireka does not mean I'm strong. This is profession. True. No kona tumaha kuma guthi kurira na kana ringi ni huragwo ate hege ha maundu maria ndaria mara grant muthi no nguhuru rumio no de rumio gwika atia na ndungitikira kuga ni huragwo ndwathukie show adithi volivi na hiya athuri ingi ni mathondekagwo ona ngithikiriria mundu wetwo itho wa cikuri na murata waku ri ainire rwimbo rwa mwico biu akiuga ati ciana ni imugithagia kiroko akomete nja
Good morning ida dikarbokera gogo ataga ne kyogo tene akora ko ciana kiroko ikamugeithia eja tondu thairia angeigiria ni angithondekirwo kabokomete oja. Now these problems ndende gukuonia nature ndikomandagwo muno ni Ngai direct kana mundu kana ngoma ino ni system Ngai amithondekire o tene na structure cia kameme ohana unakorwo undehira haha na honagia cionje ndingiacenjia mitambo. Yes. The structure it is there. Akorwo ko munene waku ni oe ni wabangire nake ni ndiroka guku na uria twikaga system ici Ngai ni acitigire tene na ndirenda kuga ati ndari ho. He is very present. No riri wakinyia miaka ya teenager ri mwiri wa mutumia bagia kugia itumbi rikuage o mweri riakorwo ro hau rikorwo ni mbego ya mundurume automatically agie mwana ucio ni mwana neguo maundu mangiru andu manyitaga go spiritualize matters that are not. This will happen. Aya tuthihe nyamu Ngai ni acaguranirie ati ng'ombe ndingihe mburi kana neguo species icio nitiganite na ni cikaranagia kiugo na itikaria. Now look at this ati nyamu henda twari ciana ri kaburatha gakwa kendete ngui muno no ngui ya kuheanwo ri ni cokaga na mitwarire kilomita 200 ndithia ati kanungira kuria yukire gugumaga guothe nginya nyau guothe. Now this is life. Ni tugiuke andu-ini mundu ni ari indo igicirie maisha make cietagwo interest. Interest ni tiganite kuri mutumia ndete ogemu kuri ungi mundu mwega muno na mutugi muno na ti mutheru kuri athuri angi niega muno no andu cio ni aria matari discipline ito kon muthuri tani nginya ngorirwo teno ni mwana na tuikaragia ta okaigua twa ukahurithia tari kirauni ati twa riu na kwira andu ati ari ona kone ogeni ugite no ne baba nyu eka ogo mundu meraka ona no wa guku mundu ukaga no ona no wa guku iginya mamu wanyu ni arakwira heria ye ni aha ni undu wa thogu ndeke kiundu kiria you see kwi mathina maingi mari andu-ini rules ici imwe ni cia hinya no nginya ikorwo ho. Ndanyitirwo ni jaji hindi imwe ndeigoti-ini thimu ikirira nona to nyamu toto twabura tuthi toto ndigaikitie muhuko kange pureswo ri getaga thimu iyo ingi ndiakirira ngeciria njure na ni iri igoti rari rihuru na ni hindo twi Murang'a ndajia kutindika andu to ni aingi ngikinya nja ndari muoe ngigicokio na ndatindikirwo we ni thimu kurira igoti ndatindikirwo wega ngikara hore ngikirwo hare ndo maracindithĩria na ni tondu Ngai ni andeithĩtie gwitetera ri nderire jaji ndina gitio kinene muno nawe ona igoti riri na ndimwendi thayo wa bururi na ndite thayo kijurire ore ndutaga kimura ndimutarani na ndimuhunjia wahura thimu nakio igoti-ini kimura tinie ngiruta kanyamu gaka ngimura kanyamu gaka kuma muhuko iwaona twatindikana hare na andu no mahinya batoni na ni ndikumenyaga karahura thimo kijuri kikiu riu ni ndamutari ni gato kijamba sa bagithia na mbere bishop no igioirwo no na mundu urenda guthikiriria when we come to truths and realities discussion will always be there gukua nikio ndo ta Hezekia Bible ni tuthomaga ati ni atumirwo munabii ni agukua nake agacokia riboti ethi wire Ngai atiriri amuria wethi sawa ni sawa akihukwa ruthingo-ini kwira Ngai ni waneana gikuo no na ni mwena wakwa ri ratiri-ini no ri kenjigirire maria ndaneka andu ndanateithia ndanaurirwo ndanaheana ciaiganirirwo gikuo na ratiri ri maega make makioya gikuo ikorwo gikuo gikiehera gikiaga handu. So life ni negotiation andu jiraga tumia angekorwo mutumia no hote kurugama koinange mama pio mundu rugamie ngari amwite na hote kumuhe o ihinda rinini ni undu wa karangoto kala mekurianira angekorwo no ahote kurugamia Range Rover Mercedes Prado ikarugama mundu thiini mundu ina kirathi agagwitari kana ni ariha kana ndariha wa mbere wagirwo kumenya we mutumia we mundu wanja wa biu attraction yaku iho hihi ngoma ke distort kana maroho makwanyu makirehe kuonania uguo tiguo but that is how it is. Life yake ni njaga ndungiende kumidi kwa mundu tondu wifiria no
any house girl listening to me, nyumushushu indo ira ciothe cikwo muthuri wako we magaraga na mutumia wako na ciana nginya ciana ugatigirwo irio kila kindu ona no ukore gwaku maid ni yoy muno gugukira no ne memenaga no ndo wa gwitwa housemaids kana whatever they should take a place life it oragio ni ku negotiate. I go back to a point to horo do thira no tugathira mbere naguo ndege ĩrĩa yũmbũkaga rĩ nĩho twagwetete rĩ mũthuri agenda gũthoma kamũhari kau tondũ ndagĩka ithatũ kamũhari ga kaigana ka 11 kenda 11 tũkũhahutia tũkahoka rĩngĩ na hau haririkana mũno mũco tondũ tũkũhahũra biũ thomera koherethu kenda 11 kauga atiriri ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ ti arĩa marĩ na ihenya ona let me say tugutwarana nawe tondu mundu gutu musone ndete githungu muno verse 11 githu irauga atiriri and it and so under the sun that the race is not to the swift na arĩa mahotanaga mbara-inĩ ti arĩa marĩ na hinya not the battle to the strong na arĩa monaga irio ti arĩa ogi I am not bread to the wise ona kana ũtonga ũgatuĩka wa andũ arĩa mamenyete wega maũndũ no riches to men of understanding ona kana gĩtĩo gĩgatuĩka kĩa arĩa ogi no favor to the men of skills no nĩ kuna haida kana what do you say no nĩ gĩkuona mũtino no nĩ gĩkuona mũtino ikinyagĩra andũ othe let me make it better in language ina andũ aingĩ kiko karaini kau kamuco karauga but time and chance happens to them all no na twambĩrĩria ha utoro-inĩ ũyũ kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku kana wĩ mũũgĩ kana ndũrĩ mũũgĩ kana wĩ na indo kana wĩ na degree kana ndũrĩ one thing will always come failure or success ate maundu mau makoraga andu othe te bara ti arĩa mehinya ihenya ti arĩa hũthũ ona arĩa matengeraga ona arĩa matengeragira thĩ no ihenya piũ ũngĩra mũndũ ta Glenn kana tũtengeragira gũkũ rĩ boy kĩgĩone na Kipchoge na boy nĩ ũngĩ nguhĩ tũtengerera mahinya makuĩ Wanjiru ho mũmbaruhi ũguo Wanyonyi Emmanuel Wanyonyi no ũrathia 100 meters urona mũndũ mũkuhĩ biũ ũngĩrora airĩtu arĩa matengeraga gũkũ thĩ Mexicans urona ginya hips mahana Tracy ati na mundu ucio niwe wina ihenya gukira aria mahana emwe tondu maundu maya Biblia irarikina kuga atiriri time happens to them all ona mundu mutungu no acinde mundu turinde ta ikuondo there is something called time was your time today if it was your time gutiru ngigirio huini ukira andu a Manchester ukira Barcelona na aria ngiri ukira Argentina ri aitari ginya ria marorira ikombe ri ukorega andu ta Messi andu acio me kuu na Mbappe arorio ni andu a media ta 500 yiro microphone akorio muthe mwahotwo niki akauga the game was not ours acio matengeraga umuthi no wahotwo 100 meters akauga I was not in good form today wasn't my day just today today means the time hindi to wikaga uguo I was not in time tini nyuma umuthi kumangania this does not mean you are dead ne tugutindikiriria haha muno twacoka next Tuesday I have 4 minutes to do my submission ati mathundo maya mothe mutumia aingiraga handu akauma na kana neguo mwana ndokaga ndo wa sex aca kiu ni kirathimo kia Ngai tondu kirathimo kia Ngai amen it's not how active somebody in bed aca no ihurithanie tu na hatione kiondu wihurithanie pio ngiohane ngamira we have very sexy girls here but they don't have children ogia iguku arume arĩa mathirũkĩte mũndũ ũgakora ngĩnyitithania ũguo no mairige Mũrang'a kaunti yothe nginya ngĩti ndarĩ mwana nĩ wa Ngai mwana mau nĩ ma Ngai I agree mau nĩ mokaga nginya mũndũ mũkũrũ irathimo rĩ ti cia handũ waka aca andũ arĩa mokĩraga thaa 10 magokorwo gũkũ bara na marĩtukithio tukũ na marethĩnĩkĩra irio na kũrĩ mũndũ wĩkaga kaũndũ kani ta rĩu hĩndĩ ĩmwe nderire Bishop gagĩtũikarĩte hau hakwa mũciĩ ngĩmera twĩrorere mahenya ũguo tu ngĩkĩra tukiona mũndũ atengera ũguo second kenda na to digital tutaite kĩndũ mũndũ ũcio araiho bilioni cigana
kiratu kire nakio ni kia Nike ena thaa iratu cia kindu kambuni cia thaa cia iveti cia tumia ukigoro kambuni ni rutete milioni cigana mundu ucio tengene ihenya riu ehera rathi na ni seconds less than 10 the time was his ukakori ni jaritie mathaa meri haha na ndirona onaki time wasn't mine. You try another day, bro. There was not your day, bro. It's not my bro, man. Not your day, bro. No, man. I'm not bro, man. Okay, kira man. Atahuna kuyuria. Tuhujagia. Ugakora tuhujite tukathithina ithana kindu na gutire urenda kujua no gucambio no hakwa giko no andu ari atamenya ndagika 90 andu cio mahuraga muvira Ferigi ahuo ethirire ndagika 90 na extra iyo ni thahabu ni gikombe na ni ndagika nini tu we waumire utuire guku iyo nginya kura uma ruraya nginya utuku na ndege ni ucokire guku nginya ndirakoma ono na jetiragi na andu na no ndire rumo no uriro ciugo ciothe na ndenda gukwira uma hari andu makenagara muno mundu itako Sharian Praisa mwiri tucio aheo mwana agoka gutengera na mwana no wa meri akamutiga harba kono-ini akahura gorodi agacoka kuongithia na ne gorodi yo yathi na ne muceiri no kore Teresi ona timuceiri na tugiuga tutengere nake no ngomutiga ona city master agejide time in fact time igikoro yako time igikoro ya Teresi ni time yake iko niwe muthoni Ngai ahe space we mumeremere kia wituri people should now be accepting at life ituraga ina kindu gitago nature na nature ina mawatho mayo kugu ihinda rina uria kasho ino ihinda ringi wakora ringi kada guthie bunge kana oya no minute minister no he obeda icio no uga time has come time has come nani hari handu rimwe wishes ireganaga na time tondu gikuo time yoka ya gukua na ni uraregana nakio kiu ni Ngai mundu aneko cietaga nake na ku hindi ya kura ngorire Yusuf ni arorire mundu akionena ihu na muraga ni virgin ni kubanga mirigo hure we undu mau mekuo uti mundu utari undu angi defend nagu wikiri ugu niki ndekiri ugu niki ukite ugu niki taru andu aria mahikaga ri ireko iria muhiki akoragwo ereirwo ri akorwo ni hingaga no gaturumu emwe ciana iria twereirwo ni bururi one muhiki taru ajie gutugia no hikie twina pre-wedding turukundo ratwita na boyera hatiru na mundu manene makahinga acha kamwe nginya gwikana kanyu hatiri ni thina necia na icio cio ningu ikarancio ukenya mwari wake kukora ndoya mehere tumenyerane no riu ni mathie ugwika atia na thoko ni yathirire tweke atia riu thoko yagithirire na ni wingirire mutondo-ini thoko ni thirire riu ikaga tahuria muvira ni mamenya day was not ours kana ihenya riu ni riathire yuma final no watigwo kuma muthenya wa gukua uma ngari-ini wahonoka ndonire ndege ngigwite mundu mwaka honoka ndege-ini agatihio hanini tu muthenya wa uma wake kona pilot ni athie ukona munene mundu utigirigitwo ni bururi wehoketwo agakua kana akarwaria andu matuko ta maito ma middle age niro mundu endaga ciari muno niro murora no fiu niro renda gutengera ogethe ni turenda uria tuonire tukirerwo twikurusi na ciari ni turenda riu adriani matumenye matingika oguo akindika kuriganira kwanza ara maracira is forget it njiraga thuri wajia gucifu tunyamu twaku ohoro wa ciana ati cia gucoka hocio gutire ni ciathirire gutire now when we come back tugoka tukirindire haha naho tukanjia naho at time neo nature ihuthagira gutindikira mundu thukuru time wale thukuru kira umira nakio time iyo hindi o wahikire kana wari ndugu time iyo andikitwo wira time iyo kuria andu meriraga miaka ya 70 kona we itangire atia time iyo ndungicokereka na hari kindu gitagwo wishes yokaga gugucirithia ndungiekire ona riria wari kuna ndungiekire ona riria kina riu ni fundithagia andu ngamera atiriri tutigathenio muno ni uria utekire wambe ciria umuthi this is time continuous air one na ha neho ngurikiria ngonja ikonjo giki unyite haha kindu giothe about you is about others warerirwo ni andu angi waciaritwo ni andu angi baba wanyu na mamu wanyu ndugu yao mendana muno magithondeka muthoni neguo muthoni agithia agitindikwo ni arimu agithia agithondekagwo ni angi riu tha ici ri nawe woete aya nginya ni riu nawe ni ithu urarehe
Yani life is about people. Warehirwo ni angi no gathi na angi. Life is about people. Watwaro thibitari na mundu magutwaraga, watwaro na mandagitari na manasi. Ungikua ni acio magutwara mahandoraga mwiri, ithanduku ni angi, riu nginya ni ukomete biu, ngia nguo ciaku ni angi, upakwo ni angi. Life is about people. Utoro na ngari ingi kwanyu, ucoke mutungatire ugaru ni tuthirimaini, ukuo ni angi, ona ndungithika uthikwo ni angi. Life yambirie na angi na igathira na angi. Life is about people. Life is about people. So in the laws of nature, we have taken time, we establish more, we'll get more, nigetha andu maikarage moe ithuothe twi haha na arĩa megũka mĩtambo-inĩ nginya ndani hakuheana mohoro ũmane atĩ kila mtu ena thĩna kando na ũrĩa ekaga. There is something on a president. Ona ngeneo Kenya thaa ici ũkahũrĩra rũciũ hwaĩ-inĩ tũhoe reke ngwĩre nona ta gũtuĩka bishop twĩna kanitha andũ hau ũtongoretie gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kĩu ũkirĩte gwĩkerwo mũrwaru ũmwe thibitarĩ ũngĩ ena cancer ũngĩ nĩakuire na mau mothe maragera harĩwe finally ũgekora hau na metĩkĩtie we ndũngĩkorwo na thĩna finally ũgathinĩkana no thinĩkane no horo thire but in the time of nature kana time ĩrarehwo nĩ nature nĩ dictator forcibly maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũikara thĩ a negotiate atĩ rĩrĩ nĩ iru nĩrĩo rĩthambagio ngacibo tikorwo ya kĩũthi kĩoro nĩ ya iniũrũ indo icio gathi ũgayanĩtie nĩgetha ndũgakĩikie indo ingĩ kũrĩa itagĩrĩire onaga mwana harũkĩtie gĩciko kanukana nĩ gĩkũmũraga mũndũ arakunũra condo kona nĩ magegwa gũthũkia life-inĩ ĩno nĩ tũthũkagia maũndũ maingĩ we mess up a lot and we need more koguo thĩinĩ wa kwaheri yakwa ũmũthĩ ndahoya Ngai tondũ augĩte wega nĩwe ũheanaga time and chance so today I thank God I got time and chance gũikara haha rũciũ ndiĩ Ngai angĩenda ngorwo kuo no tũkorwo na inyuĩ na nĩ wendi witũ na no twende Ngai atũigue mũno atũhe time and chance to be there more and again to grab time athikĩrĩria aitũ take your time and chance. Thank you. Viva. Thank you so much. Time and chance happens to everyone. Time and chance. Toodles, guys, it's been real. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũka.